Njohetwo nĩ ũndũ wa ihĩtia itekĩte. Hasira ni hasara. Hata hiyo miaka nimekaa hapa, maisha yangu yote imeharibika. Mtu asimdanganye ati jela ni ya wanaume. Ukateleza uingie gerezani, utakuwa ukililia ndani na ni mbaya. Itanya rĩrĩ kwaranĩria na andũ arĩa mohetwo magĩtarĩria ngero iria ciamerekeirie njera. Crime wachane nao, msikae na ile msemo wasema jela iliumbiwa wanaume, haikuundiwa wanaume. No niĩ ndieriragĩria atĩ gũkorwo ndĩ kũruta wĩra. Pale raia freedom ya mtu ndio nzuri. Nĩkĩ gĩthiaga through meciria-inĩ ma mũndũ hĩndĩ ĩrĩa wakinyĩrĩra atĩ ũrarĩ na itanya rĩa kũhĩtũka kĩgeranio na rĩu nĩ wagwa kĩgeranio kĩu? Andũ aingĩ nĩ magĩaga na kĩndũ twĩtaga shame. Ũrĩa evaluate atĩa nĩ ũraigua wĩ ashamed such that ona ndũngĩenda kwĩra mũndũ nĩ ũragũire kĩgeranio. Waga kwĩta mũcemanio wa mathabu rĩ, kwĩna mũthenya ũmwe ũkahenio rĩmwe wĩ supermarket na nĩ ũkacokerio cĩnji ĩtarĩ yo. At Naivas, we're celebrating the new school year with the best back-to-school deals. As you walk into the new school year, Naivas is with you every step of the way. Furahia deals kikwetu this back-to-school only at Naivas, home of deals. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithie muno rucini rwa umuthi na karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo thayo thayo. Tago Michael Jenga gwitu mwe muto manjita Jenga wa Mbuyu muthenya ni njugaga ni thayo tondu ucio niguo wagiriire kuigwo handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu wa Roma. Jambaira, happy new year. Hey, happy new year. Muthe njukire ngigua karwimbo kainagwo Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa, atĩ nĩerũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Mwaka ũyũ nĩ mwerũ, nĩ mwerũ na tũrahoya nĩ gũkorwo ũyũ mwaka wĩna korugarĩ ũcio ũngĩ nĩ watũhehera mũno. Hena karwimbo twarĩkia ngũgũtũmĩra ga kwaya cia thũngũ. Nĩ thũngũ kwanja ingĩkora ciĩ ndongu itinaga na gĩthagathago. Ciĩtĩkĩtie Ngai wacio nĩ cultured. Ngai ndabatiĩ kũmbũrĩrwo rũkũngũ na noise. Manegene maingĩ. Wa bĩbĩ. Nĩ Ngai nĩ mũthuri kwanja. Andũ amwe nĩ marahĩtia mũno gũkayũrũrũkĩra Ngai. Atĩ wa bĩbĩ. Kandĩrĩrĩ. Ngai ndendaga mũkũmũkũmũ. Rora? Ndoigua kũrĩa baba ngũkũ, mũgakira ki tondũ mũthuri e mũciĩ. Rĩu Ngai witũ wa kanitha iria cia mũbango. Rĩu nĩ ngũtũmĩra karwĩmbo kau ga thũngũ ikĩinĩra mwaka mwerũ. Mwaka nĩ woka na irĩko njerũ. Ngũtũmĩra karwĩmbo kau. Nĩ ngũkenda mũno mũno mũno. Nauga ũndũ wa bata mũno nĩ Mũgĩkũyũ haswa etaga Ngai gĩthuri kĩnene. Ĩni. Ĩni. Yeah? Kamuona arĩ mũthuri ũikarĩte handũ akĩbacĩrĩra maũndũ. Ona ndũĩ ona rĩu ona ũngĩrona we nĩwe ũrutaga kĩrĩkanĩro mũno rĩ, ĩrugaga nĩ mũthuri arigicĩirio nĩ athuri 24. Gũtirĩ mũthuri ũngĩ, gũtirĩ mwanake ũngĩrigicĩrio nĩ athuri 24. Mũthuri. Na nĩnjũĩ ngũcia Ibrahimu nĩakoragwo ho. Syria. Na hihi Daudi. Ona hihi Sulaimani. Hihi Mutha. Ona omba Adamu rĩ, mũndũrũme. Kĩrĩkanĩro kiugaga at the cool of the day. Harĩa nĩ kĩndũ thaa kenda ũguo, kenda na nuthu rĩrĩa kariũa karathiĩ. Rĩgĩthũa. Rĩgĩthũa. Kana Hau nĩho rĩikĩria. mathiaga kũrĩa ngaregeca na Adamu. Makarangia ũguo kidogo kidogo atinda atĩa kĩ hihi no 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 Ithura matagũkũ ituĩkĩte nyingĩ gũkũ. Ah, okay, kũrĩa njũĩ-inĩ akauga, "Ah, kũrĩa gũtikĩ na thamaki ĩretwo whale, ngorire kidogo kidogo." Ona ĩtekũigua wega. Makarangia ũguo mũthuri nĩ endaga onake agacaria andũ megũikaranga agateretanga. Onawe ingĩcera kwanyu kĩgoco kĩa mbũ igũrũ wone ndĩraina ngĩthithinaga ngĩũmbũraga rũkũngũ. Tũkwendaga mũnyue kĩrwo. Tũkwendaga mũnyue ohwo. Ohwo mĩthoko. Ohwo nĩguo rĩu tũcoke koguo na nĩ ũgeithĩtio mũno Njenga nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Ndakũndirwo nĩ engineer Moses Karanja ngwĩirio. Oh, asante, ngaithĩka mũno engineer. Tuma nake haha. Twarĩ na mũmbunge Eric wa Mũmbi. Njĩte ngwĩirie tuma na mũtumia wake haha mauma na Kamau. Na mũnjĩte kĩmwĩra mwĩra rĩu nĩ mace nĩ akũbanga andũ aingĩ mũno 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 mũno. Tukoretwo hena mũthuri wĩtagwo Ndĩritũ wĩtaga Mũyahudi ũrĩa ndakwĩraga athomagĩra Nelson Mandela University. Rĩu ũhoro wa Ndoba rĩu ndĩ expert. Nĩ mũcoku kana egũkũ egũkũ nginya mweri wena. Wa nĩ atwĩrorera na Ndoba nĩguo twĩna bata nacio. Na hete ũhoro nĩ ndĩkũhe ũhoro wa Ndoba kĩrĩa athomete ũgĩcoka ũkĩgeithio nĩguo tutonye ndereti-inĩ itũ. Nĩ wageithirio mũno nĩ Christine Platt. Oh, Christine. Kĩnjaya mũrata wakwa. Christine mũrata witũ mũno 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 mũno. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩtũceragĩrwo wĩra. Reke twarie njega citũ cia kĩmũrĩ, ndikwaria ũhoro wa kĩbindi kĩngĩ tondũ ndaheirwo ũhoro wa ingĩ. Ndikwenda kwaria ũhoro wa ibindi ingĩ. Mewe the fourth. His Excellency Uhuru wa Kenyatta. Uhuru Kenyatta na Her Excellency Mama Ngina Kenyatta. Oh, mageithĩka atĩrĩrĩ, wathiĩ ũgageithia mwanake ũcio na nĩ mũrutaga wĩra mwega na mũmenye nĩ tũceragĩrwo no mũke mũgĩre narĩ Ndoba. Tũgũka rĩu rĩ no igua ndakinya ndũmĩrĩri icio nĩ ciakinya ciakinya he kamwana rĩngĩ ona twarehe kanja kamũndũ kau nĩ aratũma njigue ngoro yakwa ũru mũno. Pole. Ona he mũthuri aranganirie mũno. He mũthuri aranganirie by the way tũgĩthomithio mũno by the way andũ arĩa maraikara matũra macio tondũ tanatonya ndereti hena mũndũ watwaragĩria ũhoro wĩgiĩ nyoka. Nĩ ndĩramakire andũ arĩa me belt ĩno ya kuma gũkũ Rũirũ gũikũrũka ũguo ikamba-inĩ kwambata gũta Naivasha rĩ, kwĩ makĩria ma types cia nyoka kĩndũ 18. Wow. So no wega estates ndũ no wega ona tũkĩmera ndeto cia siasa makamenya. Magaciona ĩrĩa yoneka ĩkahũrwo mbica macoke maranĩrie ngwĩciria na minister anga health anga na ũhoro wĩgiĩ nyamũ cia gĩthaka wildlife, antivenom ĩkaigwo thĩinĩ wa dispensaries thibitarĩ iria cirigicĩirie matũra macio. Na tũkiuga atĩ maita maingĩ nyoka ndĩkũrũmaga nĩ tondũ atĩ rĩngĩ nĩ kũmĩranga wa mĩranga kana mwacemania kana guoya no ti atĩ ĩrakũrũma tondũ nĩ ĩrenda ndinokorwo ũguo ĩkũrũma atĩ okorwo ũguo tũgĩcoka tũkĩrwo ningĩ ta rĩu rĩrĩa kwarĩte andũ maige tũbeceni na maĩ kũu nja tondũ maita maingĩ cikoragwo either ikinyĩrĩte mbĩa kana maĩ inyotu. Koguo maũndũ macio ndona nĩ wega Njenga tũgwetere andũ. Tũtanakĩambĩrĩria tabanda itũ maũndũ ma matukũ ma tene 2:15 mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ Njenga no rĩrĩ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie twenda kuga 2025 andũ aitũ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Amen. Ũcio nĩguo mwaka wa 2025. Gĩai na hinya, gĩai na hinya mwĩyũmĩrĩrie na rĩrĩ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra ũrĩa mũrutaga. Shauthi Mũnyui, karibu sana. Asante sana. Nĩkĩ woneka wĩna ihoru? Mũnene ndirĩ na ihoru. Niĩ ndĩ mũkenu mũno. Nĩguo hana. Nĩ mwaka mwerũ ndũngĩũka na ũmũthĩ mũcene. Ndauga tũgwĩke tukĩũnũhu. Tũtigatie tũkĩonania kĩratũ kĩrĩa wĩ nakĩo. Tondũ ndigũrĩte mwaka ũyũ ndigũrĩte tondũ tigĩkĩũkaga nakĩo. Mwaka ũyũ ndigũrĩte kĩratũ. Wega kũheana no mwerũ. No mwerũ. No harĩa nguonera kamũtumba kega rĩ. Nĩ ngũka kũmwereria guoya nako. Karibu sana. All is well. Kiambu nĩ kwega biũ. Tigo thibitarĩ ya Kĩhara. Ngwĩciria gavana nĩ ũkwenda twaima haha ngwĩciria no ũngĩona time no tũthiĩ tuone tondũ gũtuĩkaga wodi nĩ ciahingirwo. Tigo maternity. That's a level 4 hospital. Kĩhara. Ĩĩ nĩ ikarĩte for quite a while. Ndarĩ kũu nderwo matikoragwo na ward. I was disappointed. Tondũ catchment area nĩ nene mũno. Ward icio nako rĩu thibitarĩ ti mũkawa atĩ no ũhinge wĩke renovation. You need to do better than that nĩguo andũ matikage service. Nĩ level K? Nĩ level 4. It's a very big hospital. No maternity ĩho. So I think that's an area of concern. Na nĩ kwenda ĩkĩrorwo. Wega tũtiũkaga kũhũra andũ, tũkaga kwĩra andũ maũndũ marĩa meho tũteithie raia itũ tondũ gũtikĩrĩ na gĩthurano kĩ ũmũthĩ. Atĩ nĩ kura mũndũ arenda. He mũtumia ũramũgeithirie mũno wĩtagwo Dr. Esther Muchemi. Ah, asante. Nĩ wakwa mũthuri ũyũ. He ibuku the other few weeks ago twalaunchagire yake ĩtagwo Springs of Water. Ndiũĩ kana nĩ ũrathoma rũgano rwa Caleb. Atĩ ithima cia maĩ. Ĩĩ, rũgano rwa Caleb ũrĩa mwarĩ etirie mũgũnda. Mũgũnda very dry. Na akiuga rĩu tondũ mũgũnda ũyũ nĩ woma hanini rĩ, ũngĩũhe tũmaĩ ona tuo no tũndeithie. Akĩheo springs ici na agĩtua kũndũ kũu very productive. Essentially tondũ niĩ ndĩrekaga ndĩrarũgamagĩra panel discussion ndĩ ta moderator. We had a very good discussion nĩ ũhoro wa andũ gũtigaga kuonaga barrenness, makona opportunity in that barrenness, and I think that is where we need to go as a country. Atĩ maũndũ marĩa tũrona tarĩ moru biũ rĩ, there is still something that can be done na maũndũ meke atĩa macenjie. Nĩ ngwĩciria nyanjĩtie ũguo ndaigua ta ndĩ rĩu harĩa ũguo ingĩkĩria hau nĩ ndaharũrũkia na ndagĩthiĩte thukuru na ngacoka kinya thaa 8 rĩu. This is when to stop. When you're on top you stop. Na handũ hau no tũkuga ũhoro kĩ barrenness. Matũra macio mothe ma Kenyatta Road Njenga nĩ ũkũrikana tũkĩaria rĩ, nĩ twanegenaga mũno tondũ wa gũtirĩ na maĩ ma kũigana. Kwĩna maĩ maya ma ndemu ĩno ya Karĩmi ĩno. Nĩ twacokire tũkĩaria na gavana oro ũguo tu. Ona ndiũĩ anga hena kĩũria njũragia. Ĩmwe mũndũ witũ kuma hau ndeto icio igĩthiĩ kũrĩ CEC, iuga kũrĩ anene a maĩ, tũgĩcoka tũkĩherwo mwanake wĩtagwo Ken Gaitho. Na kanjigire nĩ mũrata waku. Ken Gaitho rĩ, ĩti mũriũ wa Batha. Ken Gaitho, you know, is my cousin. Ah, ĩkarĩ atĩa ĩ? Nĩkĩ kĩratũma ndĩracemania na andũ anyu mũno Njenga, ona ndakũhe ũhoro. Rĩu nĩwe MD Gatũndũ Water. Rĩu maĩ atwĩire 7 days. Rĩu koguo nĩ hau auga barrenness na ithuĩ tũrauga mwathani ũhoro. Tũkatie ngatho tũmathengio mũno ũhoro wĩgiĩ Ken. Ningĩ Professor Peter Kagwanja, ithuĩ o ta Njenga tũraikarire atĩ kamatiku Central Committee ĩruga no nginya tũgũtue kĩndũ. Karibu sana. Mwonie mkwenda nduĩke. Nĩ discussions. Nĩ Central Committee. Ithuĩ nginya ona Tanzania nĩ kũrĩ. Niĩ mũtikandue kĩndũ kĩngĩ. Mũndũ ũyũ tu senator wa Murang'a. Twetere andũ acio mĩaka ĩyo yakwa ĩtigarĩte na tondũ rĩu ndĩna hinya. Ndanani na Raila. Niĩ ndĩrethaga atĩ ingĩhota gũtungata 60 years ndikũhota gũtumia. No ndũkinyĩtie 70. Kũu ndirĩ. Kenya nĩ ngũrũ kũrĩ niĩ na mĩeri ĩgana. Nĩ ngũrũ kũrĩ niĩ na mĩeri 4. Nĩ wakĩona niĩ ndĩ kĩrĩa. No ũrenda ũtamu ĩmwe tu. Ndũ gũtikũringana andũ Murang'a mekuga kagĩtĩ arĩ gĩakwa. Ndũnga atĩrĩrĩ, ndũrakinya mĩaka ya itinga. Ĩĩ nĩ ũhote kũhũra ĩngĩ 15. Na ĩtano. Tondũ mĩcuki rĩ ahurũka na 83 na ararĩ ona hinya kũrĩa agĩtũtungatĩra Kangema. Happy New Year. Happy New Year. Yes, mwaka nĩ werũha ũyũ. Na ndiũĩ kana mwaka wothe wĩna namba 5 handũ ũkaũmakaga tondũ ũcio ũkoragwo wa Ngai. Namba 5 twĩragwo nĩ Ngai nĩ arĩa matũthomithagia. Mwaka wa Ngai. Ũyũ nĩ mwaka wa Ngai. Mũndũ ũreciria nĩ ekuonwo handũ kahinda gaka, Ngai nĩ aregete tondũ namba ĩyo 5, 5. Fivefold ministry. 5 is a very serious number astronomy-inĩ. Mathomaga nyamũ icio. Absolutely. Mũnyui, ici nĩ ciaku. Harĩ mũthuri ũgwĩtwo Wilson Wagate na Ngojo. Yes. Na mwanake ũgwĩtwo Texas kana Samuel Kamau wa Ndugire. Mũrata. Nĩ athuri harĩa Murang'a. Yes. Twakĩrĩ nao handũ mũthenya wa holiday. Na maranjĩra ũcio nĩ marĩ gũtoca kabũri. Tondũ rĩ waingĩra haha studio matiumaga. Nĩ maceragĩrwo nĩ mawĩra. Oh, makĩrorera. Makĩrorera. Na ndiũĩ kana Mike nĩ araigua ũguo na macĩ. Kabũri koru. Kabũri nĩ ngũruta. Atĩ rĩu ta rĩu ũmũthĩ ng'ombe nĩ kwania irania na ndangĩthiĩ gũtuĩra tondũ wĩ hau. Kana kana cikamire mathaa marĩa matagĩrĩire. Kana cikamire tene nĩgetha mũthuri agĩũka akorwo akamĩte ng'ombe. Nĩ ariganĩirwo gũtwara ndĩri tondũ athiĩ ndĩri rĩa gũcererwo. Agĩtwara iria. Nĩ ngatho. Ah, ngwĩciria icio nĩcio Very iria humbling, ndĩrarĩ nacio. very humbling. Na ndĩruta ndĩrongogeithie nĩ anake harĩa Mĩhũtĩ house center makorwo na boda boda. Ndĩrakorire mũndũ ũmwe wĩna boda boda njega mũno ĩthondeketwo wega mũno, ena degree ya engineering o hau. Wow. No ndonete wĩra ũguo kau nĩ kawĩra ga kũnyitĩrĩra ka boda boda. Githĩ ti woiga kuoma tũgetĩkĩra ũrĩa ũikaire? Yes. Of course, Tondũ mwanake ũcio agĩikara mũciĩ rĩ, githĩ ndathũka mũtwe? Absolutely. Rĩu akĩrĩ hau akĩnyita boda boda, tũranyitanĩra nake wega mũno na makĩrĩ aingĩ hau onao nĩ ndakĩmageithio harĩa marĩ. Holiday ndĩrarĩ no njega mũno kũrĩa Maragwa. Nĩkuo ndĩrahurũkĩte. Na thamaki irĩ o kuo. Na thamaki irĩ o kuo. By the way, nĩ ũrĩ tuna? Ĩĩ, nĩambĩte kũiga kĩo gatilapia. Oh. Nĩcio ndĩrarĩa. No ndĩrathire kuo na nduano gũtega. Ndaikia nduano rĩ, ndaruta no Gen Z. Ndaikia nduano Ũgacokia. ndaruta no Gen Z. Ndĩrarigwo Gen Z nĩkĩ ndĩra Nyina me kũrĩa thĩ? Nyina na ithe mena kũrĩa thĩ. Iria ciinagĩrwo atĩ nĩ kũrĩ twĩtagwo tũteru. Aca, tũteru nĩ twa mũthemba ũngĩ. Twĩho twĩtagwo catfish. Na rwĩmbo rwatuĩkaga ona no gũtirĩ na thamaki iria cina. Nĩ ndicũ. Nĩ ndicũ. Akĩra akinyi. Atĩ gwitũ wĩyũmĩrĩrie ndũrĩ thamaki ũkona. No nĩ ũkona twĩho twĩtagwo tũteru. Tũtega kũrĩa mũkũngai. Rĩu tũ Gen Z rĩ, tũrathomithirie mũno over the holidays. Tondũ ndaigĩte tũthamaki tũingĩ rĩu kahinda karaya. Ũguo ndĩreciria hĩndĩ ĩrĩa cikumĩragwo ta riũa nĩ ũkuona harĩ nene nene ũtangĩhota gwĩkĩra plate. Ndũtangĩtwara mũkawa. Tiga ũtwarire fillet. No tondũ ndaikia ndwana ũguo, ngĩruta ngarutwo ka Gen Z. Atĩ ĩrĩa nene mũno ndĩrarutire nĩ millennial. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ hiũ. Nĩcio irateng'era kĩgunyũ. Irahanyũkĩra kĩgunyũ. Gĩkinyĩre kĩgunyũ rĩ. Gaka nĩ Ka Gen Z karĩre na gathiĩ. Kuo nĩo aingĩ. Gen Z nĩo aingĩ, nĩcio ciũire kuo na no ciũkĩrĩa. Ũguo ngwĩciria niĩ lesson ĩrĩa ndĩrathomire nĩ atĩ rĩu nĩtũkwenda tũcoke mbara nginyo. Tũtuĩke softer. Tondũ ciana nĩ ciana. Na ciana no igagũthekerera. They will ridicule. Ikananyita. Rĩu ciana no igakũ-ridicule. Tondũ nĩ tũrandakaririe mũno tũ Gen Z tũu twa thamaki. Tondũ o ndaikia kĩgunyũ gĩakwa tũkarĩa na ndiĩkarĩa tondũ kaigana atĩa? Gagacokia kuo. Gagacokia kuo na andũ. Ndũnataka Rĩu holiday yothe ndahũthĩra ũcio wa kũruta tũ Gen Z ngĩkaga atĩa? Ũgĩcokagia. Ngĩcokagia. Na ndĩroiga hĩndĩ ĩngĩ nĩ rĩu ngũthiĩ kuo na neti. Nĩgetha tũ Gen Z tũkoima ngatigwo na kĩ? Na andũ agima. Na Na nyamũ, na thamaki Gen X. ng'ima. Na Generation X a Nderitu. By the way, Njenga onakorwo kĩu tikĩo na tũra invite mũno roho tuoka roho wa Ngai agokaga twagĩũka kĩmũrĩ nĩguo twahota gũcira. Njenga he kaũndũ gatũma ndirikane thimo ya gĩcaina yugaga atĩ ũngĩenda kũmenya rũciũ ũria ciana. Na njũĩ nĩ ũceraga mũno China. Ũria atĩ ũngĩenda kũmenya No moigĩte. Na wacoka tũtanaingĩra uga demographic mĩaka ĩrĩa mĩingĩ thĩinĩ wa Africa. Yes. Thaa ici nĩ 19 years. At the average age It's 19. ya Mũafrika nĩ 19 years. Ya European ĩrathiĩ 70. Wanyita? Europeans mũndũ ũrĩa rĩu mĩaka yaga eko average marorete na kũu 70s 80s. Gũkũ Africa twĩ 19 years. 19 years. Na average ya presidents a leaders a Africa nĩ 63 years. Yani ũkũrũ wa Uhuru. Kĩrĩa kĩratũma ona tũgũkinyĩre hau rĩ, acio nĩo magakorwo magĩthiĩ gũthura mũtongoria wa Kũrĩa AUC. Addis Ababa. Ĩni na nĩkĩo nduga atĩrĩrĩ. So outcome ĩgũkorwo ĩrĩ kĩ? No. It's not even about outcome. Ndĩrĩ mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ. Niĩ tondũ ndaikĩirie kura, Raila kura rĩ. Ndamũikĩirie nyendete tondũ ndirĩ mũndũ wahũrĩte ngamũikĩrie rĩ. Mũndũ ndĩmwendete. Kerĩ, ingiuga nĩ niĩ ndĩreyenda niĩ mwene. Kwĩyenda. Nĩ ndamenya wĩra ũcio aheo. Nĩ ithuĩ tũrĩtindaga kũu tũkĩruta. No angĩcinda, I would weep for Africa. Tondũ tũgũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno. Tũgũkorwo na thĩna nĩ wa kĩ? Anake acio, ta rora mwanake wa Senegal. Ena 40K, 44? 44 years. Wa Chad, Ena 28 years or thereabout, that 2038 mundu mwanake wa Debi, Idris Deby. Ithate kindu. Ithate mwanake munini muno. Tubũrũri tũtũ ona ũngĩ wĩna anga 38. Harĩ mũngĩ wĩ 38. Warora average nginya gũkũ gwitũ nĩ wa 58. Ĩ gũkũ Kenya. Wathiĩ haha nĩ 51 Addis Ababa. Rĩu Hassan Sheikh nĩ hĩndĩ ĩrĩa wagĩkinyia 70. 72. Rĩu ũcio nĩ akũrũ. Rĩu arĩa akũrũ mũno rĩu nĩ ya Museveni. Nĩwona? So average age ya president is 63. Wa Botswana ena 54. Nĩ 54 around there. Ona Mahama is among the older, ona ndakinyĩtie mĩaka yothe ũrarĩ hau kabere. Ũguo leadership ya Africa is getting younger and younger. Ũrenda kũnjĩra tondũ rĩmwe nĩ twĩtuaga mbũrĩri oro ũguo na tũgeka kĩũndũ ũguo kĩmanagĩ gĩtarahota kũ understandĩka. Atũrĩ kũnjĩra athuri acio 54 maikarĩire njũng'wa harĩa Addis Ababa 54 megũthura CEO wao akorwo wa mĩaka 80. Rĩrĩ rĩrĩ. Why invest? No, it's not even resources. It's not even investing. Nĩ kwenda tondũ kwatuĩka gũkĩrĩ na indo cia bũrũri irakĩhũthĩka rĩ. Nĩ njega. Nĩ kwenda uga atĩrĩrĩ, irakĩhũthĩka ciake angĩkorwo ihinda gakĩona. Rĩu rĩ, itikawaingĩra gĩa kabara. No, nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, bũrũri wate mbaũ ũgekĩra ya Kayole ũgĩthiĩ Kawangware. Tũgetĩkagĩra. Na tũtikahenanie tondũ tũrĩ athuri, rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ, tũtigĩtwo twarie ma na twetere mukuri tuti undu ungi twetereire munyui. Absolutely. Riu ri niĩ ndungikorwo Addis Ababa January February wi wa 53 years no rathura CEO mundu uria urikumaga tondu CEO niwe ugikumaga wi director wa kambuni. You know, wa kambuni. Yes. No na ndirariria my director ni ma president acio othe. Yes, but directors are Itio summit members. Itio summit members. Na no mathuraga gutiri mundu ungi uthuraga tondu they are directors. Ndungithurwo ni minister waku. William Ruto ndangituma Ndangituma Musalia. Ona Abraham Kindiki. Atira ni atira. That's it. Kuga hutiri kura. Gutiri riu atira ni atira ni ehera. Kura 54 kana tuge 55 nĩ ũndũ wa Eritrea wa Sahrawi. Athuri anake acio maikaire hau ndĩmete anake tondũ gĩkũyũ-inĩ acio nĩ anake. Anake acio maikaire hau mathure maturanguru. Ngai tũiguĩre tha ta bũrũri. Tũiguĩre tha. Atĩ nĩ athuri ahorio magĩthiĩ gũthura maturanguru atuĩke CEO. Ngai watho. Karĩ tũrathiĩ. Really? As a republic. Tondu niĩ ndĩrauga ndũ mũgĩkũyũ niĩ. Ithe wa Ngina Uhuru nĩ mũgĩkũyũ. Tiguo? Nĩ twarie ma. Game ya ithe wa Ngina ĩngĩakorwo fair and square. Tondu he is around 63. October 26 gwĩciarwo. So it would be a fair game. He would be among age mates. Magakĩmũhe gĩtĩo. Maka respect experience yake uria ekite na maria mangĩ magacoka makona ena megutha ningĩ peerage in the next 5 years ni peerage the next 5 8 years Kenya would have given a Christmas gift to the Africans, to Africa. Riu turathi kumahe kiria ndikuga ndige gukinyia hau ndigatuika ndirahura mundu, but I'm not on Raila, I'm not on anything. Ndina reasoning ya Kenya. How do we reason as a people? Twi hamwe. Are we okay? Ate munyui. Are we okay? Nĩ nĩguo itweherere ndeto ĩno rĩ. Andũ marugaga atĩrĩ, twarĩ na opportunity ya kũheana the best tondũ ũrarĩ mweke wa Kenya. Na toguo gweta ithe wa Ngena. Ũngĩcera na aria na andũ aingĩ a Afrika marugaga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ithe wa Ngena ũraneanirwo nĩ Kenya. Yes. Kĩngĩra kĩheo kĩnene mũno. Absolutely. One, PRE ũguo ũragweta among us peers nĩ atĩ ararĩ president hamwe na arĩa mekuo na profile yake, profile yake thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa thĩ nĩ mũndũ wĩ igweta. Ena turukaga na gĩkũyũ kĩega ena rũgwato. I agree. Hĩndĩ ĩrĩa Mandela ahurũkagio rĩ, harĩ andũ erĩ mathire kũu. Ũmwe arĩ Obama, ũrĩa ũngĩ arĩ Uhuru. One of the international newspapers kana magazines ikiuga the top Pan-Africanists. Riu magikira Obama hau although we ndakĩrĩ Pan-Africanist nĩ gĩkonde. Riu Waruta weka mathabu maku ũgĩtigĩrwo the top pan africanist is Uhuru Kenyatta. Na that was that time. Mandela hurũka. Yes. Nĩ aka profile yake Congo, aka profile yake Ethiopia, aka profile yake kũrĩa kũngĩ. Na mũndũ ũcio no warũgamia Raila. Atwĩra tũmũthure na twetĩkĩra. Arĩa twetĩkĩrire. Rĩu rĩ ngona bũrũri nĩ tũkwendwo tũcoke mbara nginya ndĩrauga ũguo ti ũndũ wa gĩtĩ kĩu. Harĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno twĩkĩte tondũ institutions iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩtũhe ũtungati kana nĩ cia health kana nĩ cia education, we have commercialized them. Tũcituĩte biacara. O tũrĩa Jesu augaga mũratwe nyũmba ya yawa biacara. Mũrehire biacara kũndũ kũrĩkũ? Mũthamaki witũ ti ngoma arĩ nacio akĩhũra mbũri na andũ ciothe akĩcieheragia nyũmba tondũ institutions are meant for what they have meant, they are meant to do. Ũrĩa ciakĩtwo ciĩke nĩ tondũ oigire biacara ya mbũri ndĩkahũrwo, biacara ya ndutura ndĩkahũrwo, no mĩrutei haha mũmĩtware harĩa gwĩka atĩa kũhũrĩrwo. Na ithuĩ institutions iria ciagĩrĩirwo gũtũ serve cia health, cia social welfare ta health, institutions cia education, institutions cia kũruta cia gũtũruta mathĩna-inĩ, immigrations na kũrĩa kũngĩ ciothe waikia ndurumeni ndũrona ũrĩa igũteithia andũ, ũrona ũrĩa gũcenjia technology ĩyo nĩgetha make profit. In fact, let me tell you what, to build on what you have said. Raila is good for Kenya. Yeah. He is very good for President William Ruto. Very. Mwena wa mũng'ethanĩro akĩra president handũ rathiĩ wega, akĩmwĩra handũ rathiĩ ũrĩa kũhana, handũ reka ũrĩa kwagĩrĩire, he would be a better person for this country. Ona bũrũri ũngĩagĩra mũno kũrũe hau ang'ethanĩire na president, ti kũrũa kana demonstrations kana kĩ, no kũmwĩra haha tondũ arie na authority. Na mĩaka yake rĩ, he has almost absolutely nothing to lose. Koguo he ũndũ akoragwo agĩthikĩrĩria. Ũngĩiga Raila haha with a lot of respect na ũige Kalonzo haha rĩ, ona Kalonzo akĩaria gũ critique thirikari he andũ wonaga hatarathiĩ biũ hakaingĩrana ona ũmwendete. No Raila rĩrĩa arakoragwo arũgamĩte na magũrũ make rĩ, na that is how government should work. Thirikari nĩ yagũkorwo nĩ kũ appreciate atĩ one of njĩra ĩmwe ya gũthondeka thirikari na thirikari kũrũngara na ĩrũme na ĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire rĩ, nĩ gũkorwo na mũndũ na infrastructure ĩrakũrora ũrĩa ũreka, ĩkarũgamia maũndũ marĩa ũreka. Na tondũ twilight years cia gĩsiasa rĩ, mũndũ ũcio nĩ ũrona rĩu hakiri ciake cikũ focus na mawĩra marĩa araruta ma kũrora bũrũri ũyũ na thirikari ĩno nĩguo ĩtwarithie maũndũ ma mũingĩ wega. Nĩ passion yake ũhoro wa devolution, for example. He has ũhoro wa maũndũ macio ma maũndũ ma human rights na maũndũ macio wanamuona agĩtetera mũno. No rĩu rĩrĩa wahana ta wehera from the scene, tondũ ũyũ nĩ ta retirement package, warutwo haha watwarwo mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa aragia, but number one ndũrĩ convincing, number two ona nĩ ũrĩtigagĩria njaũ, ndũrathiĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũrĩa Raila ũrĩa tũĩ who is good for the country. Tondũ hena confusion nĩ andũ makoragwo nayo atĩ gũ criticize thirikari kana kũmĩra ndĩrathiĩ wega rĩ, tarĩ kũhũra ũrahũra thirikari kana tarĩ kũmĩmena kana torenda. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkena thirikari ĩkĩgwa. For the record, we should not compete. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũcompete atĩ thirikari nĩ ĩgũire. Twagĩrĩirwo nĩ gũkuga atĩrĩrĩ kana gũkena. Twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩrĩ, I am in a position kũheana services njega gũkĩra ũyũ wĩho, and this is what I will do. No maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo rĩ, tondũ he mũndũ oigire ndũngĩrĩkia ũhoro wa thirikari mĩaka yaku akorwo nĩ 5 kana nĩ 10, in fact nĩ 5, maũndũ marĩa ũgwĩka ũheo ĩngĩ 5, maũndũ macio weka nĩmo weka, he mũndũ ũgoka ningĩ enderere kuma hau nake athiĩ ũguo na thirikari na bũrũri ũyũ nĩ ũgĩtũrĩte ũguo. So I think to me this whole issue ya Raila kwehera rĩ, ona maũndũ marĩa ũrona makĩ pop up magoka ũkaigua Gen Z nĩ ciũkire nĩ gũthire ũguo nĩcio ciĩ barabara nĩ thina gũkũ na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ tondũ kwĩna vacuum of sorts mwena wa kũrũgamia thirikari na kũmĩiga to account, kũmĩũria what is going on. I would have built Raila as an opposition leader. He would have been very good for this country. Andũ arĩa moĩ kũ analyze politics nĩ mekũ understand ũguo nĩ kuga atĩa. Ũguo ti kuga atĩ nĩ ũrahũra president, ndũrareka arute wĩra, ndũreka atĩa, but you are saying haha wagĩra for example finance bill ĩno rĩ, tax regime ĩno ndĩrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ twaima gwĩ CHA nĩma no ũgĩte manifesto-inĩ yaku nĩ ũgũcenjia, but mũcenjerie ndũrathiĩ na mbere njĩra ũrĩa yagĩrĩire, haha nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hahana ũũ na harĩa hangĩ. Today twakirire counties ciĩkaga ũrĩa igwĩka. For your information, we are focusing on the national government. The rot ĩrĩa ĩ kũrĩa counties, my brother, people are stealing left, right and center unabated. Kuiya Kuiya mũiyĩro mũiyĩro ũtarĩ waiywo. Na ũmenye thirikari ĩyo, na nĩ tũgũkĩaria ũhoro wa revenue sharing basis ĩno ĩroka, fourth basis rĩ, tũrorete ningĩ kũmahe hundreds of billions of money. Na ũmenye mbeca iria cieneo county nĩ ciathiĩ na function, koguo wĩra ũcio ndũkarutwo nĩ mũndũ ũngĩ. Maikia mbeca icio mũhuko, thirikari ya bũrũri ndĩkaruta wĩra ũcio. Tũraria ũhoro wa haha SHA na the fund itself, Social Health Insurance Fund, no thibitarĩ ĩrĩa ũrĩthiĩ rĩ, to a large extent level 1, 2, 3, 4, 5 nĩ cia county government. Koguo no ingĩra thibitarĩ ĩyo wĩna insurance ĩrakia mwaki nĩ kwagĩra, wage mũndũ wa ndagĩtarĩ wa gũthondeka tondũ na ti mũrĩhe, wage ndawa tondũ gũtirĩ ndawa, wage gĩtanda gũtirĩ, CT scan gaciĩ gũtirĩ, kĩhara gũtirĩ, MRI Thika level 5 hospital, na ndini njaragia cia Kiambu tondũ nĩyo njũĩ mũno. Kwanyu. Iguo gwitũ na icio rĩ, nĩ nyamũ nyakera rĩrĩa ararĩ chairman haha wa kĩrĩgĩte, no maheage county governments 95%, 95, na national government of their needs, whether nĩ pharmaceutical kana nĩ non pharmaceutical. Koguo no mũgĩrage indo icio kũu 95% na thirĩ, tondũ nĩ thirĩ makĩheagwo. Gũkĩgĩa na mũtaratara wa muona mbeca cia ici tũraiga ici maraheo rĩ, mũkarĩha kũndũ kũrĩkũ. Koguo thibitarĩ wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ũheo ndawa, wĩkwo scan icio ciagĩrĩire oro ũyũ ĩyo level 4, level 5 na kũrĩa kĩando, na tũtikwaria mũno na wĩ mũndũ mũgĩ, ndagĩtarĩ mũgĩ rĩ, mĩrimũ ĩtũ nĩtagwatanagio rĩ, nĩ ĩthondekerwo level 3 na level 2, tondũ okorwo nĩ cukari no ũthecerwo hau, akorwo nĩ high blood pressure ũkoragwo nayo no ũthondekerwo hau. Maũndũ maya ma kũingĩraga thibitarĩ ndĩrĩ ndawa, ndĩrĩ ndagĩtarĩ, nurse nĩ marakarire, andũ othe nĩ agomu, kũragoma kinya andũ a mocarĩ rĩ, my friend. Ũcoke ona tũrathondeka na gũkũ igũrũ atĩ kandi yũkaga ĩgakagia mwaki nĩ ũrĩa ĩ njega ya insurance rĩ. What are we saying? Insurance is not ũgima wa mwĩrĩ. Insurance nĩ kũ make sure nĩ warĩhĩrwo maũndũ macio wathondekwo. So all hospitals, 90% of hospitals of health is devolved. Koguo gavana rĩrĩa toro agĩita rũta akĩũrũraga gũkũ na indo na bursaries araheana itamenyeka ona nĩ cia gwĩka atĩa, akiuga rĩu rĩu nĩ arahe kinya andũ kinya njamba wa wĩra wenda ũcũrũ no ũgĩre nĩ ũraheanwo kũraheanwo ũcũrũ, yet hospitals don't have kinya ndawa cia basics, gũtirĩ CT scan no ũthiũrũrũkire thibitarĩ Kenya ng'ima. I think we have a disconnection yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo na andũ ta Raila na andũ arĩa angĩ rĩ, na prof maiguagwo rĩ, tũthondeke thirikari ici ciothe 48, 47 county governments and one national government, tũtige gũtiga ona ĩmwe na thutha na ti favor. Ndĩrona andũ mũndũ akĩrwo natharĩ, andũ makaugĩrĩria media ĩgoka kinya CNN na sorry nĩ kũmĩgweta, kinya international igoka kuu atĩ nĩ mwathondekerwo natharĩ. No atarĩ mũnyui. Ah, no, Tũrarakara. Ti kũrakara, nĩ kwaria. Nĩ nginya handũ tondũ nĩ mwaka mwerũ rĩ. No Ai, tareke njũria, njũria. tũkũrĩhie. Yes. No noguo ũrarakara, twarakario na njenga tene. Twarakarũkire na tũgĩcoka tukiuga tũtirĩteithagia andũ kũrakara. Ndũkuona andũ acio madeservĩte ũguo, tondũ wa mbere ti mwana ũthuranaga kagwanja nĩguo ndinagwĩta nginya ndagwĩta rĩu kagwanja tarĩ ndereti ya kũrĩa ya kũrĩa kũrĩa gwitũ. Ya kũrĩa. Mĩhũti. Andũ acio makiuma magĩthura county government ya kwanyu nĩguo andũ agima tarĩa rĩu thaa ici marehĩta nĩ makaruta ng'ania iticio kambĩni ĩrathiĩ na mbere njenga bago tũtigagũcokia tũgathure andũ acio magacoka tu no gakora atĩrĩrĩ issue ta icio ũrarĩ ici werĩ mũnyui rĩ itiũkaga kuo hĩndĩ ya gĩthurano nĩ kĩama. Ngũcokerie ngũrĩhe ngwĩre atĩrĩrĩ, twĩ na vicious circle of bad leaders, poor leaders. Nĩ gwĩkora andũ mekora, ndũkana blame voter. Maumaga gatagatĩ tondũ ka rĩrĩ, number one, thaa ici tũraria rĩ, andũ aingĩ almost 80% acio me Kiambu matiũĩ wega MC ekaga atĩa. Mamũthuraga Matiũĩ atĩa? Wega mũtumia ũyũ wĩtagwo woman rep, na mamwĩtaga women rep, onake ĩtaga women rep we mwenyewe tondũ okĩte kũrũgamĩrĩra Atĩ niĩ atumia. nĩ niĩ women rep wa Ĩĩ, gũkũ. niĩ nĩ niĩ women rep wanyu. Do you know how annoying it is? Haya, matiũĩ ekaga atĩa. So he's a parliamentarian. Haya, gavana rĩ, ndamenyekaga aheanaga basarĩ cia university na cia secondary ekaga atĩa nacio, tondũ nayo ti function yake anyway, with a lot of respect. Haya, andũ aya matimenyaga atĩrĩrĩ, andũ aya othe rĩ, senator na members of National Assembly othe nĩ MPs, ũyũ arutaga wĩra ũrĩkũ na ũrĩa ũngĩ arutaga wĩra ũrĩkũ? Do you know why? By design, gũtirĩ mũndũ wendaga mamenye. Koguo rĩ, county government, thoma section 100 thiĩte na igũrũ, County Governments Act, wone wĩra wa civic education, gũthomithia andũ nĩguo mamenye ũhoro nĩ wa county. We nĩ ũgũthomithia mũndũ amenye ũhĩge gũkĩra. Koguo rĩ, ũrakora mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ na ũmenyo. Number 2, nĩ woka na maheni. Na ndarĩ na gĩthimi kĩa maheni. Nĩ etĩkia. Mararuta ũyũ ũtarĩ mũthomu, magekĩra mũthomu ũtũraga gĩthũngũ TV-inĩ, nake akamarũnda ona gũkĩra ũrĩa ũtararagia, ũrĩa ũtarĩ wathiĩ thukuru. Mũvuto ũcio ndũngĩmũ blame. Ngauga atĩrĩrĩ, kĩama nĩ gĩoka ĩĩ. Nĩ twagũrũkio nĩ kĩama na with a lot of respect nĩkĩhũthĩre kiugo kĩu. Ĩĩ nĩ ũyũ nĩ ũyũ nĩkĩo ũyũ nĩkĩo ũyũ nĩkĩo ũyũ nĩkĩo. Mũndũ ũcio nake handũ ũheane mũtaratara mwega wa party primaries kana nomination rĩ, nĩguo gũke andũ arĩa magĩrĩire rĩ, agoka akauga pikipiki nĩ ũyũ na ũrĩa na ũrĩa ũngĩ. Na mũkaiganĩra. Na inyuĩ tondũ andũ arĩa ega matirũgamaga rĩ, how come Nyanza? Tondũ nĩmamenyerire atomboya na andũ arĩa angĩ rĩ. Pool ya andũ arĩa marũgamaga makoragwo andũ credible. Ũrĩa ũrĩa ũyũ rĩ, nĩ mwega. Ithuĩ twamenyerire no mwaka witũ wa gĩkĩ, kana wa kĩrĩa kĩngĩ, kana wa kĩu, kana mamu wa andũ othe, na cũcũ wa andũ arĩa akuhĩ na arĩa araihu, kana wa gũkua thaburia na ũrĩa ũngĩ wa kĩrĩa kĩngĩ. Tondũ nĩ twamenyerire atĩrĩrĩ, no mũhaka mũnene akũrehere kĩndũ. Ũrona kinya mũndũ ũrarũgama mbunge athiaga kũingĩra kaburi enje kaburi. Atĩ onie andũ rĩu ũrĩa we arutaga wĩra na andũ. Akĩrĩ a man of the Na no people. finance agikinya jeshi ĩrĩa kwenja irima rĩu. Andũ makaiga mũndũ nĩ ũyũ, macakaya ndatĩraga. Na ndirauga andũ matigeke maũndũ macio. But I'm saying, are we not promoting people to their level of incompetence? Nyambe ndĩkie haha. Because Mike, ũngĩthoma that principle, ĩtagwo Peter's principle ya human resource management. Ĩyugaga, we Mike no ngũrute haha, ngũtue MD gũkũ, ũgwe, ũgũithie kambuni. No wĩra waku ũrĩa ũrutaga haha wa gwĩka, na ndiuga nĩ we rĩu, ndĩrauga, wa wĩra ũrĩa ũrutaga haha nĩ mwega biũ, you are the best. Wĩra ũyũ ũraruta. But I can promote you to a level, ĩkorwo kumbe that is your level of incompetence. Atĩ rĩu ndagũtwara kũndũ, na nĩũrona kinya na ũrore andũ aingĩ nĩũrĩonaga this one is in his level of incompetence. Apromotirwo, kumbe kũu tiguo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo, angĩatigirwo oro harĩa arĩ. Kwa mũhano, he PC, arĩ Mombatha. Arutaga wĩra mwega mũno. Anenehe thire atĩa? Ona Wamũtua ndimwe, PS ona anga kĩ? ndiĩ, ndĩgakumũigua. Exactly. So we must stop as a people. Akorwo mũndũ akoragwo e wa gũthiĩ mohiki rĩ, na kwarĩria andũ rĩ, na gũthiĩ gwĩka, rekei arute wĩra ũcio. Tigai kũmwambatĩria, tondũ mũkũmwambatĩria to his level of incompetence. Gũtirĩ kũndũ mbunge gũthiagwo gũcina njecikĩni. Koguo mũndũ ũrĩa gũcina njecikĩni ndathiaga mbunge. Na mũreyũria atĩrĩ, nĩkĩ mũndũ ataragia mbunge? Atakĩaragia, na no mũcina mũcinaga. Atakĩaragia na no gũka mũndũ ũhana tao. Mũnyui. Aca, mũnene ndakwĩra atĩrĩrĩ, it's a vicious circle. Atĩ kwĩruta hau no twaririe maũndũ maya tũraria haha na andũ mathikĩrĩrie. Ona thaa icio ũguo waiga rĩ, andũ nĩmandaicĩte, kaĩ gũkũ no ng'ania ĩ, kaĩ gũkũ no ũyũ, ũkaigua mũndũ ũreta gũkũ no gĩ TV, he mũndũ ũreta gĩ TV, he mũndũ ũreta gĩciko, he mũndũ ũreta gĩkĩ, kaĩ no ũcio ĩ. You know, Ona at hena what mũndũ point? ũreta wa mawaru. One, can you imagine? Wa mahuti. Na andũ arĩa angĩ mareta, na arĩa angĩ mareta Professor Ojienda, na ndirauga atĩ gũthoma nĩkuo leadership. But are you telling me you can oversight government? Taru tondũ tũkũ-analyze haha the new basis formula ya kuneana revenue ya county for the next 5 years from this year, from, for the up to 5 years. Up to 5 years. Mũndũ ũcio kwanjia ha? Mũndũ ũcio kũ oversight national government atĩa? Mũndũ ũcio gũthondeka mawatho marĩkũ marateithia andũ? Mũndũ ũcio kũmenya finance bill nĩ njega kana nĩ njũru kana nĩ agathiĩ kũmakaigua nĩ ti njega? No, no, ta njoke thutha o hanini. Na nĩweka wega nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ no ũtware mũndũ to a level of his incompetence. Competence, yes. You know, nĩ tuoya Raila, mũthuri mwega mũno rĩrĩa gũkũ, rĩrĩa aratũhe maũndũ manene mũno gũkũ, akiuga haha hatirathiĩ wega, haha hatirathiĩ wega. No nĩguo twamũtwara level ĩho, mũnyui. Of incompetence. Agweta. No nyingĩ still, na mũnjĩtĩkĩrie tu njoke hau he mũthuri ti Raila. Mũthuri ũyũ mĩaka nĩ gĩthiangĩte. Githĩ tiguo? Nĩ ite. Rĩu gũkĩrĩ haha, na tũrahũthĩra rĩu setting ya Ũgĩkũyũ. Gũkĩrĩ haha, athuri a ndegwa. Tũrĩ ona angĩ haha, no kũhakanĩrĩrwo tu mahakanĩrĩirio. Tũrĩ na angĩ ahorio. No aya othe rĩ, nĩ manindaga athuri aya maturangũrũ na athamaki. Nĩ athamaki aya twĩ nao. Athuri ahoreru mũno maugaga na harĩa mwĩrĩ anake arĩa na athuri acio tũtirathiĩ wega. Nĩ wacoka watũhe ũhoro wa tũ Gen Z, ũraikagio ũguo ka Gen Z gakauma. Tondũ wa nyina na ithe me kũrĩa matirĩ na megutha. Matirĩ na megutha. Kwahota gũkorwo kwĩragwo mũthuri ndatunyagwo gĩtete, etagĩrĩrwo acũnge. Na twarora tũkona Ta mũthuri ũyũ arathiĩ agacũnga rĩmwe, ũkona gĩtete gĩake kĩa iria kĩoywo nĩ andũ megwĩtwo andũ mararia mũno, handlers, handlers ya yake. Ona angĩcoka kwa mũhano age gĩtĩ kĩu kĩa AU, ena competence rĩu kana tũ Gen Z tũtũ tũraikĩrio ndwano tũkaguthũka nacio ithuri ikũrĩa ikomete? Ta tũhe analysis ĩyo. Reke twambe twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, knowledge itũ ya siasa rĩ, either way ũrĩa twĩ foundationĩte nĩ yorire na arĩa matwambĩrĩirie, mũthuri Jomo Kenyatta, mbere yake ya Biuta na Joseph Kang'ethe na arĩa angĩ othe. Nĩ tondũ mwana wa Kenya nĩ agĩrĩirwo kũmenya history ĩyo wega mũno, na tũmĩtaga history of ideas, history ya meciria. History ya meciria nĩyo kwĩraga nĩwe wĩ ũ. Ithuĩ bũrũri ũyũ ũkĩambĩrĩrio, niĩ nĩthomete history wega biũ, wambĩrĩirio na kĩndũ gĩtagwo merit. Merit na merit nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩ mũirũ, wĩ mwerũ, wĩ mũkuhĩ, wĩ mũraihu, tũtikarora ũrĩa ũhana kana kĩũga gĩaku, tũkarora kĩrĩa gĩ gatagatĩ ka matũ. Kĩu nĩkĩo tũkarora, kĩrĩa gĩ gatagatĩ ga kĩ ka matũ maku. Nĩkĩo kuona tũgũtinda tũkĩgweta mũthuri ũcio, na Ngai amũhurũkie wega, Jomo. Warora thirikari yake ya 1963 to 1975, 78, ndĩahurũka, yarĩ na matĩna merĩ. Maturanguru acio me harĩa erĩ kana atatũ akũhurũkaga nake nĩgetha tondũ nĩ ũkĩenda mũndũ mũgĩtheka nake. There were very few MC, Bio, Gĩcũrũ, just a few, Ngei na hau ũrĩa ũngĩ na hau atingĩ. No thirikari yake yarĩ atũ Gen Zs na tũ millennials, Kibaki hau, Kamatiba hau, Auko hau. Akiano marĩ 30s. Ĩ ni Kĩano hau na tũ Gen Z tũu tuothe, na tuo nĩ tũgĩ, nĩ ndagĩtarĩ hau, ũcio nake Auko nĩ ndagĩtarĩ hau, ũrĩa ũngĩ nĩ hau. Ĩ ũguo ũkona mũthuri ũcio nangĩthiĩ ahurũke Mombatha mĩeri 2, thirikari ĩra function ta macini ĩcetetwo. Well oiled. NIA well oiled na well choreographed, tondũ tũ Gen Z no tũrakĩria ũrĩa twĩkaga atĩa, tũrĩaga mĩcuki hau. Kerĩ, andũ arĩa marĩ gũkũ mbere matathiĩte na kũnja gũthoma ta mĩcuki na mboya rĩ, transition ĩyo rĩ, no iguaga nyamũ ciĩtagwo airlift na andũ ciothe moirwo na ihenya, nyamũ ĩtagwo crash program, magĩtwarwo thukuru iria cia bata mũno abroad. Mboya athire Oxford, Mĩcuki athire Oxford. Ndũgũthiĩ the mainstream tondũ ndũgĩthiĩ kĩambĩrĩria harĩa ABC, ũgũtwarwo handũ ũgĩkagwo na intensive courses. Magĩcoka gũkũ marona ta ndurumeni bũrũri. Are you surprised atĩ bũrũri ũyũ witũ twĩna 18% of our land noyo arable tũngĩrĩma na mbura? 18%, 82% no nginya ũitĩrĩrie maĩ, irrigation, the dry land icio mũkwaragia ũhoro wacio. Yet nĩ ithuĩ bũrũri wa mbere anda Uhuru Kenyatta kũingĩra nyamũ ĩtagwo kĩrĩa, I mean, lower middle class, middle level economy. Twĩ agrarian, tũtarĩ na minerals. Rĩu nĩ hĩndĩ twageria kũruta ũira ũrĩa wa harĩa Turkana, hope nĩ ũgũkiuma mwaka ũyũ. Nĩwona hau achievement icio ciothe twĩkĩte nĩ ũndũ kĩndũ gĩtagwo meritocracy, merit. Mũthuri ũyũ tondũ nĩ aikarĩte ha mĩaka ĩno ĩikarĩte rĩ, ndũngiuga ti competent. Haha Njenga gũtirĩ mũndũ ũngiuga ndũ competent haha ũrarutĩra wĩra, right? Niĩ njikarĩte kĩrathi for 35 years, thomithagia university. Niĩ ndirĩ ndakorwo na thĩna wa gũthomithia kana kwaria na arutwo akwa kana maũndũ marĩa njĩkaga research, tondũ wĩ karaini karĩa wĩkaga atĩa, watuĩka political advisor, tondũ tũkĩ advice constitution ĩragwĩte 2005, ũgoka ĩkaheo 75% tondũ ũraruta wĩra ũrĩa wĩkaga atĩa, ũrutaga. Rĩu thĩna witũ andũ a Kenya nĩ hau mũnyuaria atĩ tũthiaga na mũtwe handũ ha gũthiĩ na magũrũ. Ndwagĩrĩirwo gũcinwo kĩni, we wagĩrĩirwo gũcina mũtongoria kĩni tondũ ũramũhaka agũthamakĩre. Ndwagĩrĩirwo kũhakwo nĩ mũtongoria, wagĩrĩirwo kũhaka kĩ mũtongoria. Njehanaga karũgano ndĩ kana ga scout kũrĩa Kĩanjirũ-inĩ Primary School mwena wa Maragwa. Nĩamenya andũ aingĩ matiũĩ ĩyo nĩ ĩrĩkũ, no nĩ twagĩtagwo ithuĩ twĩtagwo CCM, Catholic Church Mission School, Kĩanjirũ-inĩ Primary School. Rĩu CCM rĩrĩ, nĩ twathire Gũtũnga mũthuri ũgwĩtwo Jomo Kenyatta hĩndĩ ĩyo in the very very early 70s, arĩa twĩka twana tũnini, nĩ agĩkeraga hau harĩ mũrata, mũthuri mũrata wake warĩ ho wetagwo James Buter. James Buter ako mũthende gũtonya maragwa thĩinĩ rĩ, James Buter akarehwo na gatĩ gake haha next to the police station. Rĩu mũthee agagĩũka akĩhĩtũkĩte akĩgeithia mũratawe, acoka agĩthiĩ kũrĩa make agũthiaga. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩnderirwo nĩ niĩ ndĩrathiĩ ndĩkĩrĩ part of the scout arĩa mekũrũgama harĩa nĩgetha mahũre tũthurutia. Maitũ aheire kanoti ga ciringi 5, tondũ nĩyo yarĩ noti iria ciarĩ nene mũno, tondũ noti ĩrĩa yarĩ nene piũ piũ yarĩ igana rĩrĩ, 100. Kanoti ga ciringi 5, tondũ kũu kahutagio nĩ andũ mũno, gagakũra nginya ũkonaga nĩ gakũrũ biũ. Gakũrire. Gaka nĩ gakũrire. Ona ndigwĩciria namba yakwa no ũhote gũthoma. Rĩu akĩnjĩrire atĩrĩrĩ, wakinya harĩa rĩ, kĩhingo gĩcicio gĩake kĩahingũrwo rĩ, ũikie. Rĩu nĩ ndagĩkire ũguo tondũ ndakĩrwo nĩ maitũ reku kanyamũ kau, hihi ngĩthiĩ ngĩikia, ngĩcoka ngĩcoka harĩa ndarĩ ngĩhũra tũruthia twakwa, nĩakĩrora agĩtheka. Ndainũka mũciĩ rĩ, rĩu nĩ ndakũra, wanjĩrire njĩke ũguo nĩkĩ? Akĩnjĩra ithuĩ rĩ, twekaga ũguo ĩ, atongoria aitũ nĩ twamakaga. Kenyatta nĩ arĩinũka na nĩ arĩrĩa na rĩarĩkorwo na ageni akũmahe kĩ, agaikia kanoti karĩkũ? Rĩu egũthiĩ ikirie tũnoti tũu, of course literally now, tũnoti tũu hĩndĩ yahĩtũkaga atarĩ president, egũka ahetwo indo nĩ andũ nĩgetha akĩinũka arute wĩra wa andũ, acoke eke atĩ arĩhe. Kamotho, arĩa moĩ James Joseph Kamotho, arerwo nĩ andũ a Kangema na kĩndũ gĩtagwo ngwacĩ ya Kamotho na irigũ rĩa Kamotho. Gĩathĩ gĩothe gĩatũnganaga, kana nĩ kĩrĩa-inĩ kana nĩ kanyenye-inĩ, no nginya mwahũ ũmwe weherie mwahũ wa Kamotho wa gũthiĩ cukuru na wa kũmũtungata. Noigua akwo nĩ andũ rĩu. So nĩkĩo ndoiga tũrathiĩ na mũtwe, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gwaka atongoria, ti atongoria magĩrĩirwo gũtwaka. Na mũtongoria wa mwaka nĩ atuĩka indebted to you. Ona na atige mũciĩ wake agũtungatĩre. Mũtongoria ũyũ ũthire bengi ya mirioni 100 rĩ, nĩgetha acine jeshi kĩni, nĩgetha athurwo acoke atuĩke mheshimiwa, ahũre biacara rĩ, kũrĩa irahinganĩte hingũke rĩ, nĩ agagũtungatĩra kana nĩ agũtungatĩra biacara kĩrĩa rũni rwake rwa bengi? Absolutely. He has to manage his loan, tondũ arathire na rũni. Rĩu nĩ tũkwendwo andũ a Kenya tũgarũrĩre ũhoro wa kũmenya mũtongoria nũ, na hau nĩho tũkwambĩrĩria nake mũtongoria. Rĩu arĩa twĩna ho rĩu, mũgĩkũyũ ndarakinyĩte hau. Tũraragia ũhoro wa andũ angĩ, ndige kũmagweta, ũhoro wa gũthiĩ kũrĩra maithori metagwo crocodile tears, atĩ tondũ nĩ ũrenda gũthiĩ mathiko, funeral politics. Siasa cia mathiko nĩ irehete thĩna mũno. December rĩ, harĩ harĩ ciana 4 irakuire harĩa Gakoigo, irahĩa na mwaki. Waciona? Yeah. Na tũrathiĩ na irathiĩ kũhurũkio, na nĩ kĩndũ kĩega mũno kũhurũkia, no wega mũno kũhurũkia mũndũ. Ciana icio ciatwarwo, ciratwarirwo Gakoigo stadium, kũrario ũrĩa iraheire maũndũ marario, tũraria ũhoro wa wathani ũrĩa tũkwenda gũkorwo naguo, ũrĩa rĩu maũndũ macio megiĩ siasa. Niĩ ndarora ngathĩti ndĩraigua rithori, ndĩrona rĩaitĩka, tondũ nĩ ngũrĩire thĩna-inĩ ũguo, nĩ njũĩ thĩna nĩ kĩ. No na hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twarĩ athĩni biũ, tũtiakinyĩte harĩa aciari a mwana ciana icio makinyĩte. Mũnyui, tũraria ũhoro wa mũtumia wĩna ciana 4 plus, na among those four children, 2 nĩ airĩtu ake, nao mena ciana itanyihĩire 2 each, right? Na marakoma rumu ya 8 by 8 ya mabati hau Gakoigo. Andũ a ngathĩti makandĩka na ruga njega mũno ĩtagwo sanitizing, gũ sanitize kĩũndũ gĩkahana kaũndũ kega. Gũtheria. Gũtheria. Makoiga atĩ marugaga na outside stove. Ngũ. No atĩ outside stove. Rĩu ndũigua rĩtwa rĩu riumĩte Birmingham, outside stove. In other words, tũraria ũhoro wa riko rĩa nja, makeshift riko. In other words, kũngiura matingĩru Matingĩruga. Yani mũgĩkũyũ akinyĩtie thĩna hau, na tũrahĩtũka na tũgathiĩ na ithuĩ atongoria tuoka tũraria ũhoro wa funeral politics. Tũtiraria ũhoro wa poverty ĩrĩa ĩraringa mũndũ wa kĩ wa kawaida, tondũ ũgũkinya hau nĩkĩ kũndũ bũrũri wĩna andũ? Ũgũkinya hau nĩkĩ ũtuĩke we na airĩtu aku Na ciana ciaku iria iragwĩta cũcũ na iria iragwĩta mami, mũraikara kanyũmba ka 8 by 8. Inyuothe. Yes, na ndikĩũĩ kana watho nĩ Ĩna wĩtĩkĩtie. moral compass. Ĩndĩ tũruzire ĩrĩa ĩtagwo the True North. True North nĩ harĩa mũndũ ũratwarithia meri erotaga, tondũ ĩgagũtwara kũndũ gũtarĩ kuo, ĩgagũkinyia kũrĩa ũrenda gwĩka atĩa, gũkinya. Ithuĩ nĩ twarucire the moral compass, the True North. Tũtirĩ, we don't. Na mũndũ Tondũ kĩrĩa gĩatũma Thamu Njenga tũkũhatithia hau rĩ, then assume tiga nĩ ngero tewe ĩragerekete rĩ, mũndũ ta ũcio agĩtua matua make ma gũikia kura rĩ, nĩkĩ kĩmũ uniformaga? Nĩ thĩna, tondũ angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũkũrehe mũtu, Ũcio nĩwe Ngai wake. Sabina, ũcio nĩwe Ngai wake. Angĩkorwo harĩ mũndũ ũkũmũhe 100 for free, nĩ kuonania mũthenya ũcio ndegũthiĩ kũrĩmia. Ona ũngĩmwĩra eke kĩũndũ, nĩ egwĩka kĩũndũ kĩa managĩ. Ũcio nĩ mũtumia. Wĩcirie ũhoro wa mũthuri na mũndũ, na mũndũrũme nĩ atongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo igo. Ona rĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ Njenga nĩ njũĩ tũikirie tiguo, teke tũhatithie kaũndũ kau, ndũĩ nĩ mwaka tũramba mwaka mwerũ. Waya nĩ tondũ onaguo makanitha maremwo nĩ kũria ciũria nĩ tondũ wa mbeca iria nao maheirwo, atĩ ona maria kana nĩ mabishofu, ona maria kana nĩo nĩ marahandĩrĩrwo nĩ ateti, tondũ nao hihi nĩ kũrĩ ũndũ nao onao mendirie ũrigithathi wao kũhĩtũkĩra harambĩ. Ti kwendia. Ũngĩrora thirikari ya mũkoroni, the colonial government, yarĩ na honge ithatũ: thirikari ĩrĩa ĩna governor, ĩgacoka ĩgakorwo na mũhunjia, the priest. Mũbea. Ĩ, mũbea kana ũrĩa ũkũmwĩta, ĩgacoka ĩgakorwo na welfare. Welfare nĩ ũtungatĩri wa andũ. Welfare ĩkanyitanĩrwo nĩ thirikari ya gatagatĩ na ahunjia. Wanyita atĩ thibitarĩ iria ũmũthĩ ciguĩtwo, wenda gũthondekwo maitho ũgũthiĩ thirikari ya mĩceni, wenda gwĩkwo surgery ũmũthĩ ũkwamini ũgũthiĩ thirikari ya kĩ ya mĩceni, tondũ maũndũ mamwe to ũtungata wa raia nĩ wendaga kĩndũ gĩtagwo moral compass wa commercialize maũndũ macio ta health na maũndũ marĩa mangĩ tuĩke commercial, nĩho mũndũ arĩũkaga kũria tũhorie kana tũthiĩ na mbere. Oxygen na tondũ ndũrenda kuga gũtuĩka nĩwe wanina mũciari waku rĩ, reke tũthiĩ na mbere. Mbeca nacio bengi ikambĩrĩria kuma irorete nakũ, tondũ you are commercializing the most sensitive and the most emotional part of our lives. Nĩwona rĩu, na njĩra nguhĩ, korwo nĩ tũkwenda bũrũri ũyũ ũcoke kĩhumo kĩaguo, ambĩrĩria gwĩka as an assessment ya andũ arĩa mangĩhota gũ sustain that moral compass na mainstream churches, mainstream mosques iria ciĩkuo na iria ingĩ, na athuri na organization cia communities iria ciĩna hinya nĩ ikũhota kũra maũndũ ta thibitarĩ ũguo magavana macio kwaria ũhoro wao. These are the resources they need to tap into. Rĩu mũtungatĩri rĩ kana mũbea rĩ atigirwo atarĩ na income. Niĩ ndĩ part of the development council ya kũrĩa Kenya Njerũ Church. Ndatwarĩte mũturi, ndatwarĩte mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria, gũtwara angĩ nditigĩte. Nĩ ACK? ACK nĩ Anglican Church. Tũreka ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ the church has no income. Within the church, niĩ ndĩ wa mwaki wa Bethlehem, no niĩ ndĩ mũkathoreki, no tondũ harĩa rĩu mũciĩ witũ wakĩtwo, the majority church nĩ ACK. Nĩ Anglican. Anglican Church. Hau nĩho ngwĩka atĩa? Koguo Gũtungata. Ona ũrĩ wa kama. Niĩ ndĩ wa no ndiũĩ ndĩ wa kũ, tondũ niĩ thiaga intervention ya nyamũ irĩkũ ya development. Na kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo, ũngĩnjũria kĩrĩa kĩratũma njĩke ũguo, atĩ o hau hau just nearby tũtiagĩte Catholic Church, na nĩ ngũgĩthiĩ harĩa kĩrĩa, nĩ ngũthiĩ Kandara, harĩ handũ ngũthiĩ ya Catholic ngarĩhe thirĩ, tondũ ndĩ mũkathoreki, ngarĩhe thirĩ. No kĩrĩa kĩratũma ndungata ACK ĩno rĩ, nĩ atĩ nĩyo ĩna 90% ya population ya kĩ ya Kenya Njerũ, na mũtungatĩri ũcio angĩrega gũtungatwo nĩ andũ arĩa marĩ hau, kanitha ĩyo ndĩkũrũgama. Nĩkĩ kĩngĩgiria thirikari ĩ identify certain social functions nĩgetha kanitha ĩkonaga sustainable income ĩkũhota gwĩka maũndũ marĩa yagĩrĩirwo gwĩka ma gũtungata mwĩrĩ, tũmĩtigĩre maũndũ ma roho, tondũ tũkũhota kũ divide maũndũ marĩkũ? Maũndũ ma roho rĩ, ithuĩ tũtikũrĩha macio, no ma development. Tondũ njũĩ Njenga tũikĩrie rĩ, no rĩu no igua professor ũrĩa oiga tũmũhatithie. Atĩ oka tu gũteithĩrĩria kũrĩa kwĩna population ya Kenya njerũ, tiguo? Kũrĩa kwĩna population nĩ nene. Na ateithĩrĩria hihi bishop kana mũtungatĩri kagwanja angĩkauma nja ya ũhoro rĩ, buana ũcio kana batha rĩ, nĩ akorwo ena moral authority ya kũmũria kĩũria angĩkorwo nĩ amũhe, angĩkorwo nĩ amũteithĩrĩirie? Nditeithagĩrĩria mũtungatĩri. No, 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 Tũtiagĩrĩirwo onake twarie hau. Kwa ngerekano. Tũtiagĩrĩirwo tondũ kanitha nayo ĩna program, wanyita? Rĩu iria cirarehe thĩna rĩ, nĩ harĩa mũrerwo mũthiĩ harĩa mbere ya kanitha mũturie maru, mũgaturia maru, mũkahoerwo. Mũgũka mũgakĩrwo Mũgacoka- rĩrĩ, Ĩ. mũgakĩrwo mũratho wothe. Ah, Mũkerwo kũringana na ũrĩa tuona gũkũ njenga, kũringana na nĩ mũgeretie, no atĩrĩrĩ, haha nĩ tũkũrĩkia, no ũcoke wĩhandĩrĩre mũtongoria ũmwĩre atĩ ndĩrahĩtia. Ndagĩka ĩmwe tũikĩrie, na ndĩrenda tũikĩrie na tũgĩcoka he ũndũ ingĩenda ndũgatũrĩre ũhoro wa revenue. Yes, yeah, revenue Ũhoro wa sharing. revenue, ũhoro wa revenue nĩ kũririkana handũ watũrehire Mĩaka ĩtano, kĩzungumkuti mĩaka ĩigana mũno ũna hĩndĩ mĩthiru. ya Ya mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. Sakaja. Na Malala. Nĩ gwa kahinda gaka kĩũria kĩnene nĩ a aitũ senators aya tũkuona makĩrũgama. Na twahota kuona aingĩ mũno makĩenda gwĩtheria, gwĩ sanitize, gwĩtheria. Ngĩona basis ĩrĩa ĩho ĩna ũtiganu mũno na ĩrĩa ĩrarĩ ho. Ketuke. Na ndĩrona rĩ, Nelson Marwa ĩtuwe Nelson wĩra ũrĩa autĩte Coast, acoka akĩeherio, akĩrehwo To his level of incompetence. Yes, Nelson Ĩyo nĩyo ĩtuĩke rĩrĩ, ĩyo nĩ ĩtuĩke rĩu nĩ Headquarter. tũrĩraga andũ gũkũ, please ndũka promote mũndũ to his or her level of incompetence. Incompetence. Ũcoke ũmũmene atĩ ndararuta, na nĩ ũramũrutire harĩa ararĩ mwega, ũramũtwara kũrĩa ataramenya nĩ areka atĩa, ona mbunge na MCA na governor na level ciothe. Atĩ rĩu weherie mũnyui kĩmũrĩ Kĩmũrĩ. ũmũtue MP kana governor, no niĩ kũu gũgĩthiĩ njĩkĩte atĩ biũ. Niĩ kũu that's my level of competence. Ũnyiro wageria mũno ũkaruta mũndũ ũtinithia keki ũkamũtwara ngakũ. Cake matron. Tũikĩrie, tũcoke kahinda, tũcoke kahinda hatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ ndĩrona SMS nyingĩ mũno mũno mũno, tũna SMS kĩndũ 340. Na he mũndũ haha ũrauga yes, hau mũnyui oiga mbeca cia gavana, ũrĩa cihũthagĩrwo, ũrĩa cihũthagĩrwo, no twende mũtwerethere, mũtũtarĩrie ũrĩa cithiaga. Na ũcio ũngĩ akauga, this we are going to go back to the same gĩterenge that we were in during the revenue sharing, during the time of the revenue sharing. We are going to see andũ akakĩmagweta kuma Northeastern waking up and ganging up against all those others who think that money should come their way. This will become a big weighing scale to see no witũ na no ũtarĩ witũ. Andũ ngwĩciria metereire mũno mũno kũigua ũhoro ũcio wa revenue sharing. Chembayo. Eh, na njenga tu no igua ũhoro wĩgiĩ Nelson Marwa. He koria tũroria atĩrĩrĩ, Tanzania rĩ, nĩ mareka gĩthurano Oktoba mwaka ũyũ, no atĩ inegene rĩrĩa rĩ Kenya nĩ tarĩ ithuĩ ona tũrathurana mweri wa ĩrĩ. Professor, hitu one minute, nĩ kuga atĩ andũ acio mena gĩthurano, no inegene rĩrĩa rĩ gũkũ, ũgatuĩka atĩ inegene rĩ gũkũ, ona investors matingĩũka. Ngathĩti ũrĩa kũrauga marĩ rĩngĩ abduction, no ũgakora o haha tũrigainie Tanzania mena gĩthurano, predictability, ũgakora andũ maratwara indo kuo na Uganda ona mũkiugaga Museveni angahana Kagame mathuranaga mĩaka 7 tu hita ndagĩka ĩmwe. Nĩ kuga atĩ kũrĩ ateti onao no mamenye atĩ inegene narĩo no rĩrarehe hathara kũrĩ aigĩria. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wetĩkĩra gũkorwo na kĩũndũ kĩronana kĩratũma bũrũri ũhane ta ũrathiĩ harĩa touchline ya mũbira rĩ, atĩ no mũbira no ume nja ya ũguo rĩ, wĩ mũtongoria wagĩrĩirwo gwĩciria mũno. Nĩkĩo tũcokio harĩa mbaranginĩ tuge ũngĩrora ma deputy presidents marĩa makoretwo bũrũri-inĩ ũyũ kuma 1963, nĩ kwageririo mũno until it is almost impossible mũndũ agaikara na mũndũ wake. Nĩkĩo wona hĩndĩ ya Uhuru nĩ maikara na to the end. Uhuru nĩwe mũndũ wa mbere gũikara na deputy wake nginya mũico, na ti thayũ kũrĩ Atĩ kana nĩ kwega, tondũ semblance ya instability nĩ ĩtũmaga investors magathiĩ, ona to investors, ona inyuĩ ene gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩra athiĩ wĩra ũrĩa athia. Ira nĩ kũranĩrĩirwo nĩ gũgũkorwo na maandamano. Nĩ ndĩrathire handũ taũni, ũndũ ndĩrekaga ndiramenyaga kwanĩrĩirwo ũguo. It was around 8 o'clock, ndĩrakora parking yothe nĩ empty. Ndĩrarigwo nĩ kĩ. Nĩguo ndereba aranjĩrire atĩ ũmũthĩ kwĩna kĩ, kwĩna maandamano, na ithuĩ twĩkangi ũrĩa tũrarĩkia twĩke atĩa? Twĩthare. Twĩthare. Rĩu rĩ, nĩwona kwandĩka tu atĩ kwĩna maandamano, gũkagĩa na paralysis. Paralysis ĩyo ndĩngĩkũria bũrũri, na bũrũri ndũngĩkora kwĩna maũndũ ma mũthemba ũrĩkũ. Ũguo nĩguo tũkugaga. Hĩndĩ ĩmwe andũ njiguaga maitũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ya tene makĩhũragwo nĩ a baba, mũtumia nĩ akiraga, ũkarigwo gakira tu, na nĩ karwĩmbo twainaga, ngwenda kũgũrwo nĩ kamũnyokio ka mwanake karĩa numaga ngakira, no ndoigĩte karĩa ningaga ngakira, tondũ hau noguo noho harĩ ũrakira nĩkĩ, nĩgetha mũciĩ waku ndũgatuĩke mũciĩ wa ngũĩ rũciũ, waga mũndũ wa gũgacerera kana wathiĩ kũhoya ithanwa, handũ ha kwaria ndeto ingĩ igũteithia, mũraria ũraire ũkĩhũrwo nĩkĩ. Maybe nĩ ngareka njuge kaũndũ kamwe o ũguo professor arauga. Njuge thĩna ũrĩa wĩ gũkũ gwitũ rĩ, nĩ atĩ thirikari na mũng'ethanĩro makomunicatagia ũndũ ũyũ ũmwe. The biggest problem na thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũcommunicate ta mũng'ethanĩro, matirĩ maima mũng'ethanĩro. Atĩ ũthikagĩrĩria mũndũ nĩ ona opportunity ya gũka haha, no arauga ni kumi bila break, mupende musipende, nĩ gũgũthiĩ ũũ, nĩ gũgwĩkwo ũguo. Yet communication ya thirikari rĩ, ona target yao ndĩkoragwo ĩ raia atheri, ĩkoragwo kinya international community, kinya andũ acio ũreta ũhoro wao, ũhoro wa kĩrĩa. Koguo ndoka haha tũkĩaria ũhoro wa maandamano rĩ, I should be aware akorwo nĩ ndĩra communicate on behalf of thirikari, I'm also communicating to investors and potential investors. Nĩ ndĩrarĩria investors, nĩ ndĩrarĩria mũciari ũratwara mwana wake thukuru, no ti kuga reke moke tia gas no anga ithirite. Na we niwe wi thirikari, no wagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ gũtirĩ mwana ciana nĩ andũ matikaigue mena wasiwasi, nĩ tũraranĩria kinya na andũ acio. You communicate not just to raia. Number two, wagĩrĩirwo nĩ kũ build confidence. It is not the other way round. Mũndũ ũrĩa wĩ mũng'ethanĩro ndarĩ na wĩra ũngĩ, wĩra wake nĩ kũ build support. Na he nyamũ ĩtagwo infodemic, ũmũthĩ tugire tũheane tondũ twacokaga thukuru thaa 8. Infodemic nĩ ũhoro wa gũkorwo na information fake. Bũrũri ũyũ gũtirĩ kĩndũ kĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta infodemic. The amount of fake information that is Fake out there news. is crazy. The half Rĩu we nawe woka ĩ, atĩ ũkĩra gũcommunicate thirikari, we nĩwe wĩna fake information gũkĩra andũ arĩa angĩ. So ũririkane No mũndũ- gũtirĩ andũ we mũnyui, no gũtirĩ andũ mandĩkĩtwo rĩu rĩ, marĩhagwo mũcara Watige, kũruta wĩra ũcio. Mheshimiwa Gachagua rĩ, nĩ arutirwo wĩra na akĩingatwo. Mũreci egũthiĩ akie mwaki anjie guota kũrĩa arĩ, kana nĩ gwĩka maũndũ marĩa mothe angĩka, ona inyuĩ mũkorwo mũtarĩ gĩtĩ-inĩ kĩu. So when you're not prepared to deal with the fact that nĩ kuga ũũ na nĩ egwĩka ũũ, mũriugaga ariugaga nĩ mũranyita andũ mĩgwate, wakauga ĩhĩ, nĩwe wambire kuga muma ku mbere ya kwamba kamũtangi explain what is happening in the country. We wĩ mũmbunge rĩ, no wakwĩrire you are part of the executive. Do you know no wĩhicirwo nĩ ũrona kwĩna accident ya ngari? Na pole, nĩ njũĩ andũ manakorwo na accident na mene makoretwo nacio. Andũ arĩa mathiaga kũruta mũndũ ngari-inĩ nĩ moragaga andũ kana Na makonjia mathanwa. mũndũ. Nĩ mishandling. No nduma na ũru ũrona mũndũ okĩte TV-inĩ ta ĩno nĩ communicator wa thirikari, agoka gũthũkia gũkĩra ũrĩa kuma, tondũ aingĩra wreckage-inĩ, agucia mũndũ guoko, aruta aima na guoko, aingĩra kuga ĩhĩ, tũkũmũhe mĩaka ĩngĩ 30 kwanza, ona no tũmuongerere 22, ona no tũmũhe mĩaka 50, no twĩke atĩa? Who are you communicating on behalf of? You are holding brief for that person, no nĩ gũthũkia wathũkia makĩria. Communication ya thirikari na ya opposition, ũrĩa Gachagua ara communicate, wageria gũ communicate take, ũrathũkĩria thirikari oro ũrĩa ũracommunicatĩra. It is that simple. Auga maminista maya marehirwo rĩ, tiega rĩ, na matiĩteithia rĩ, na mũtigetĩkĩre marie gũkũ, na inyuĩ mũkauga ĩ mwende kana mwende, aya nĩo maraikarĩra itĩ. Handũ ha uge atĩrĩrĩ, mũtahikagwo rĩ, nĩ aperformire health kana ndaperformire, COVID rĩ, nĩ ekirwo kana nĩ. Your work is to ensure mũraia ũrĩa wĩna hau nĩ aigua kaũndũ karĩa karatũma mũndũ akorwo haha. Mheshimiwa Kabogo aroka nĩ ũndũ wa hinya ũyũ na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ, no anjia kuga nĩ Kabogo, mwende kana mũtiende, mũndũ nĩ mbogo. You know you have not communicated. I am saying with a lot of respect, maũndũ marĩa ũrona thirikari ĩnamo thĩna It is cause to them, all of them are expert communicators. Na menye guti mundu tari communicator. But we have very few expert communicators. No mundu wothe gutiri mundu tangirugama giondo. Tokona nio mara access. Gutiri mundu nukona thino, gutiri mundu tangirugama na arie na njira ciake na uge kaundu. But that does that mean, does that make you an expert communicator? Tauga enda kaundu professor, sorry, ni gucoka twire horo wa revenue tuthie. Kuna andu marauga atiriri Njenga. Riu tareke riu tumateithie tiguo. Ona tumateithie. Hari mundu Njenga kwa nĩyo list ya andũ arĩa maraheo wĩra rĩ, kwambire gũkĩũria atĩrĩrĩ, wow, president rĩ anga nĩangĩa address issue ya Gen Z, not atĩ ndũngĩ solve political economic problem, no economic problem politically. Hihi nĩkĩo akĩrehire mũthuri ta Ndiritu Mũrĩithi mũrata witũ, wanyita akĩrehe kwanya kwanyu nĩ inyuĩ mũraranjĩirio mũno, wareherwo Kembi Wairia na anga Kenneth na Kenneth, tondũ nĩ ithuĩ twatuĩkanire na makũhea na Lee Kinyanjui, no ũcio ũngĩ na Kagwe wa gwitũ wa gwitũ ũngĩtiga Kabogo no ĩhĩe na akiuga mũndũ no mbogo ũcio ũgakuga atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna wa youth, kwĩna wĩra wa kĩrĩu na ũhoro wĩgiĩ AI na maũndũ ma ti AI ya ng'ombe, no korwo macio ndũĩ nĩ artificial intelligence nĩ wega nawe ngũteithie. Rĩu andũ makuga atĩrĩrĩ, maũndũ ma angĩrarehire hihi andũ mena ũgĩ wa kĩrĩu mekũhota kũnyitana na rika rĩrĩ. Okay, tu makauga atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ matirarĩ thĩinĩ wa bottom up agenda. Ona arĩa maingĩrire rĩ matekire like 9 months kũnyita nĩkĩ kĩu meragwo. Rĩu makauga atĩrĩ, ũngĩrehe ningĩ andũ angĩ politically mararĩ affiliated nja wa Kenya Kwanza rĩ, megũtonyana atĩa na kĩoneki kĩa mũthamaki? Tũtware kĩratathi. Kĩama-inĩ twarie na ihenya rĩ, kĩama rĩ no kĩo gĩtĩkĩrĩtio nĩ watho, harĩa gang mafia group ĩtĩkĩrĩtio gwĩ constitute legally nĩgetha ĩheane leadership. Nĩkĩo ũiguaga party interpretation simple English, party nĩ gũtuĩka party to something, tondũ ũtarĩ party to something, we are non partisan, we neutral. No kĩama-inĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩgetha mũruge ndeto iria mũraruga ciahĩa, mũrehere rahia mũmenderie, mwamenderia magũra meciria manyu mateithĩrĩrie gũtongoria thirikari. No na inyuĩ mũtigwĩka ũrĩa mũrenda tondũ hena constitution ĩramũgaithĩra mũgwĩka. Ũcio nĩguo wathani na kĩo kĩhumo kĩa wathani. Hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria ũhoro wa ũtongoria, twagĩrĩirwo kũmenya atĩ mũthingi wa ũtongoria nĩ kĩama. Thĩna witũ wambĩrĩirie o hau twathuire, tũgathua atĩ gũtirĩ kĩama Kenya kuma hĩndĩ ĩrĩa kuma Kano yathira, tondũ ciama iria ikoretwo kuo ti ciama tũhangaga thirikari-inĩ ũrĩa andũ mahaicagĩrĩra mbathi kũrĩa igũrũ, ũkoragia kana no marĩkinye tondũ marĩ kũrĩa keria igũrũ, ĩ kũrĩa kwa mĩrigo macuhĩrĩire. Hau nĩho tũkinyĩte, tondũ ũngĩrora Kanu mũthingi wayo na ũrore mũthingi wa CCM Tanzania, kana ũrore mũthingi wa ĩno gwĩtwo ANC South Africa, African National Congress, ũkuona marangi ma kĩama no marangi ma bũrũri. Marangi ma kĩama no marangi ma kĩ ma bũrũri, tondũ bũrũri wakĩtwo nĩ kĩama kĩrĩkũ kĩu. Wathiĩ China, bendera ya Communist Party of China noyo bendera ya bũrũri. Tũrauga ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ kĩama nokĩo kĩngĩhota gũkorwo na mĩaka mĩingĩ. Kĩa China kĩna mĩaka 100, ANC ĩna mĩaka ĩrorete 100 rĩa kĩndũ kuma 1902, nĩkuona 1912, nĩkuona mĩaka ĩyo nĩ kĩ 120 nĩkuo ĩrorete. Na njĩra nguhĩ, thĩna wa bũrũri ũyũ originally na tũtikaũsolve, tũtikũsolve 2027, na no nginya tũngĩgĩa na gwĩtĩkia atĩ nĩ tũgathondeka kĩama. Nĩ kĩama nĩkĩo gĩgatũteithia. Nĩkĩ? Nĩ ũgũthondeka party school. Rĩu andũ acio othe marathurirwo matingĩambĩrĩirie gũthiĩ, magĩthiĩte party school. Twathiĩ foreign ministry ya foreign affairs rĩritũ, twaigire atĩrĩrĩ, ambassadors aitũ no nginya makaragia na rũthiomi rũmwe. Niĩ ndatongoretie task force ĩyo 2006 2007. Twathondekire Foreign Service Academy. Ũmũthĩ Gũtirĩ mũbarũthi witũ ũngiuma nja ya bũrũri ũyũ atathiĩte mĩeri 3 ya gũtũrĩinwo. Kana wanyita? Nĩgetha tũmenye Kenya's interest Australia nĩ irĩkũ, Kenya's interest America nĩ irĩkũ, Kenya's interest Brazil nĩ irĩkũ. Ndũgathiĩ kwaragia kĩũndũ gĩaku ta andũ acio maragwetwo nĩ mũnyui. Ũgokĩra gwaku ũrĩa ũkĩrire kĩroko na ndũramenya cabinet ũroigire atĩa, you know, kĩũngano kĩrĩa kĩngĩ gĩa thirikari kĩracemanirie kĩraugire atĩa. We ũgokĩra on your knees ũkambĩrĩria kwaria ta mũteti. Eko nĩ political turncoat. So rĩu hau no tũroiga atĩrĩrĩ, tũcokie kĩũria straightforward. Wakorwo nĩ tũkwenda kũgĩa na systematic government, tũgĩe na institutions cia gũ-systematize ũhoro ũrĩkũ. Tũgĩcabu thirikari ya Kĩbakiri twarĩ na communication maigana ũna, no nĩ twarĩ na spokesman ũmwe, Alfred Mutua. Alfred Mutua sat in the cabinet. Ndiroiga acio marĩ atikaraga. That's not what I'm saying. No nake nĩ na ofici KICC harĩa rĩthiaga kũheana ũhoro mũthenya mũharĩrie Thursday, yes. Na ithuĩ hĩndĩ araheana rĩ, arĩa twarĩ operatives ya thirikari rĩ, advisors na arĩa angĩ rĩ, tũgakorwo tũrĩ hau hakuhĩ nake na tũmaratathi twitũ angĩbatara enda data tũkamũhe. Rĩu ũkona hĩndĩ ĩrĩa mũtuaria topic ĩngĩtuĩkire an issue ĩgatuĩka solved. Tondũ nĩeka atĩa? Gwĩkinya atĩ Kĩbakĩ nĩarĩũka kũ issue press statement, tondũ throughout his period press statement ya andũ a ngathĩti gũka obici ya Kĩbakĩ mokire rita rĩrĩ rita rĩmwe tu gwaka obici ya Harambee House. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ maũndũ macio mothe makorwo macũvĩtwo nĩ communication me marie. Na njĩra nguhĩ nĩ tũkwendwo tũgĩe na institutions first and foremost ciama ici tũciĩcirie mũno, tondũ ciama nacio nĩ ituĩkĩte biacara. Kĩrĩa gũgũtũma kũgĩe na so called grand coalition ĩno ĩretwo bottom, you know, thirikari ya thirikari ya njikarĩro nene. Broad based. Rĩu thirikari ya njikarĩro nene rĩ, na tũtikagane studio. Thirikari ya njikarĩro nene rĩ ĩroka tondũ o kĩama nĩ kĩrenda gũtinĩrio mwena wakĩo. Ĩno nĩ mbũri nĩ thia tũhĩtĩte. Ti gwĩciria ũrĩa twĩciragia atĩ ĩno nĩ thirikari ya mũingĩ. Ĩno ti thirikari ya mũingĩ, ĩno nĩ mbogo ĩgwĩte. Nĩ kwĩhĩmbĩria tũrehĩmbĩria. Ũguo kĩama kĩrenda gwĩka atĩa? Kĩheo mwena wakĩo, mwena wakĩo, mwena wakĩo. Tũtingĩaka thirikari mũthemba ũcio. No nginya tũgĩcoka to the basics. One, knowledge matters. Ũgĩ matters thirikari-inĩ. Two, ũhoro wa mũtaratara nĩ ũmataga. Gatatũ, gũtingĩkorwo na thirikari ĩtarĩ na mũng'ethanĩro, ona gũtuĩka mũng'ethanĩro ũcio naguo no ũtuĩke royal to the country. Wanyita? Ti atĩ patriotism nĩkĩo ĩtagwo royal opposition. No rĩu tũtirĩ. Rĩu tũtirĩ. Tũkĩrĩ na bũrũri ũkĩhana atĩa ũũ atĩ Nyambe, it is tondũ wa rĩrĩ twana ibuku rĩrĩa rĩtagwo Shamba la Wanyama, atĩ nacio nyamũ ibuku rĩgĩũka kũrĩka rĩ, nĩrĩaragia ũhoro atĩ nacio nyamũ ikĩrora mũndũ, igĩcoka ikĩrora ngũrwe, igĩcoka ikĩrora mũndũ rĩngĩ, ikĩrora ngũrwe rĩngĩ, ikĩaga tofauti. Absolutely. Niĩ no njugire atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndaigire ndikahenania njage muoyo, tondũ ndingĩenda kwaga muoyo. Oya kĩndũ itangĩenda gũkaga nĩ muoyo. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wavotĩire thirikari ya William Samoei Ruto agĩrĩirwo nĩ gũkira ki tũkĩaria ũhoro wa SHA na NHIF, tondũ ĩ manifesto-inĩ. Reke twaragie ũrĩa kũrĩ. Na tũtiaigire twaragie ma. Now, no warie ũhoro wa implementation ndĩrathiĩ wega. No tiga kuga nĩ ũracenjia nĩkĩ, tondũ nĩ ugĩte manifesto-inĩ nĩ ngeherie ĩno ndĩmĩ reform. Na kinya nĩ gwetete Linda Mama. Na ĩkagweta ĩno ya students. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũgweta handũ harĩkũ. Ũhoro wa nyũmba nĩ ĩkĩrĩte handũ harĩkũ. No rĩu tondũ andũ nyũmba nĩ ĩkĩrĩte. Housing. No rĩu tondũ andũ matithomaga nyamũ ici rĩ, na mũnyui oka haha matithikagĩrĩria rĩ, tondũ moigaga tigana na mũnyui, mũndũ ũgwĩte gĩthurano kĩa mbaũ ũguo. Nĩ Aziomite. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mũrageria kũmera atĩrĩrĩ, matigai haha ĩ, ũka mwena ũrĩkũ? Ona thaa ici tũraria tiga no ũkona. Na I'm saying this with a lot of humility. I hope people change. Nĩguo mwanjie kuona atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ oka haha nĩ a present manifesto yake. Mũriei hau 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 atĩrĩrĩ, mbere ya mũcagũre, tondũ wa mũcagũra it's already after the fact. Tondũ nake angĩaga kũhingia manifesto ĩyo rĩ, ũkauga mũndũ atwĩrĩire kĩna na ndareka atĩa, na ndarahingia. All those things are there, na ndirauga atĩ mũndũ ndakerwo implementation ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, because that is also Ũrenda a kuga challenge. Thirikari ya Dr. William Samoei Ruto ndiumĩte nja wa manifesto? Nĩ augĩte ũhoro wa Tiga hihi ũhoro manifesto. wĩgiĩ The problem implementation. is implementation. Na rĩu nguka hau nĩ ũndũ wa rĩrĩ, cabinet minister aya o kũrĩa wauma rĩ, ndũkaga na portfolio yaku. Portfolio ĩthondekagwo nĩ the CEO. Akorwo nĩ national executive, portfolio nĩ ya president. Akorwo nĩ county executive, portfolio waheo ministry, na nĩkĩo governor no agũtue minister wa gĩkĩ, no gũthiĩ county ĩngĩ ũkore gũtirĩ na ministry ĩyo, tondũ portfolio ĩthondekirwo nũ nĩ governor agakũneo implement. Rĩu kũringana na charisma yaku na mwĩkĩre wa maũndũ na history yaku na experience rĩ, wahota kuona he mũndũ ũrahandle the same ministry ĩkoneka ĩkĩruta wĩra na agakorwo nĩ insist na tondũ wakĩheo wĩra na mandate, na he gatĩo rĩngĩ ona ũrakĩheo kuma na kũu igũrũ kũringana na woka na njĩra ĩrĩkũ na bũrũri ũrakinyĩte ha. Rĩu wahota kuona he ga space waheo ga gwĩka atĩa, ga kũmanuva. No tũtige kwĩhenia atĩ he mũndũ ũgũka na watho ũngĩ kuma igũrũ, ũrĩa rwĩmbo rweragwo woka ku implement mandate ĩrĩa ũhetwo through portfolio ĩrĩa ũhetwo nĩ mũndũ ũrĩkũ, nĩ president. And that's where we need to be. Na arĩa megũgĩũka rĩ, o ũguo tugire atĩrĩrĩ, mawe prove atĩ ndũna promote to your level of k of incompetence. Na rĩu gĩa na tiga kwaria mũno, wĩra waku gũkĩonekana nĩ ũkwaria. I think on that issue Ĩkorwo tu ũrahetwo wĩra ũkire. Aca, mũnene, ndauga Ũkũhorerio. atĩrĩ, ndigwĩciria he president ũngĩenda kũfail in terms of delivery. Ndauga even in counties. It will be waheo governor tondũ nĩ andũ makũhe rĩ, you know you are responsible to the people. No rĩu ũngĩheo minister nĩ president rĩ, ndikuona president ũngĩkũhe wĩra out of your incompetence atĩ nĩ aramenya nĩ ũkũgwa, unless I don't know, maybe nĩ gũkĩrĩ no, but I would be surprised, tondũ at the end of the day the buck ĩrĩrũgama haha mũndũ ũrĩkũ, yathiũrũrũka ũguo ĩrĩrũgama he president. Nĩwe ũbĩragi tondũ nĩwe ũrenda term ya kerĩ. We no minister rĩa ũrona rĩ, aingĩ ũkamaigua marenda governor, marenda senator, marenda kĩ, nawe tigwo ũkĩgiginyana na andũ getha gĩtĩ gĩa kĩ kĩa presidency. Ngakiuga hau nĩho ndeto ĩyo ĩrĩ, tũtigagĩtinde handũ harĩkũ. Ĩĩ. Ndagĩka ĩmwe. Ndikakĩhana tarĩ niĩ ningĩ ndĩrakĩhost show. Mwageithio mũno nĩ Reverend Alan. Wageithĩka. Etagwo Reverend Alan Kimondo, na geithĩka mũno mũthuri ũgwĩtwo John Kimondo Njogu wa kuma harĩa Njabini scheme. Nĩwe ithe wa Reverend, mũthuri mwega mũno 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 wa harĩa Njabini scheme. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Twĩkĩrie. Absolutely. Coke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno, asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Njamba ĩra tũingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Please, Njenga, twĩrĩre tũrĩrie athuri acio, when the revenue is allocated, does that mean, nĩguo aroria, does that mean nĩ tũgũkorwo tũkĩona wongerereku wa mbeca thĩinĩ wa matũra maitũ? I mean Kiambu, and we need a lot to be seen, especially in our hospitals. Please help. Ũyũ ũngĩ nake no wakwa nĩ kũrĩa Metumi Ndigi Magũrũ. Metumi Ndigi Magũrũ akauga mathĩna marĩa mothe twĩ namo marehetwo no ithuĩ tũikagia kura nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩaga gũikĩria andũ mena ũigĩrĩrĩki, tũkaikĩria arĩa maratũcina Kenya. Aretwo Peter Kinuthia. Aratwĩrora kuma Kangema. Kangema. Kũrĩa Murang'a. Rũgongo. Nĩ njũĩ Njenga tũtikũhota kũrĩkania na athuri aya, no tũkũmwĩta mũthenya ũngĩ, no ũhoro nginya division of revenue. No rĩu mwaka ũyũ, Professor Kagwanja, twaingĩra rĩ, 2025, 2026, 2026, 2027, matigaria budget igĩrĩ. Ĩĩ, nĩ budget igĩrĩ. Rĩu andũ maroria atĩrĩ, rĩu hihi mũndũ mwandĩke rĩ, makarũgamia kĩ harĩ mũndũ mwandĩke hihi kũringana na maũndũ marĩa hihi nake arĩkĩtie kũrengwo? We anga ndũrengagwo? We anga ndũrengagwo? No nĩnjũĩ nĩ ũkĩrengaga andũ. Na ũngĩthiĩ ona ũkĩroraga maũndũ macio mothe, Njenga rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, Food and Agriculture Organization project thĩinĩ wa Africa ciothe ikuaga, ihũraga hard rock nĩ ũndũ wa incompetent ya atongoria. Twatigaria Ĩ tondũ gũkĩna nginya mbeca nyingĩ. Ngora wakahota kũu kwa ngirigaca kũu mũthuri tikagwo arathiĩ mm. 40 cia parastatals out of donor funding na mbeca iria nyingĩ ti ũhoro. No ũkĩrora athomi a economy tawe na mũnyui na arĩa angĩ rĩ, na tũcemani makanjĩra atĩrĩrĩ, ona kũngĩkwo atĩa economy ĩrĩũkĩra hihi 2027. Haha rĩ, harĩ atari a mũthamaki rĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari meke atĩa? Ngwĩciria tũtirĩ ũndũ tũngiuga meke, tondũ kĩrĩa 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 mũthuri ũmwe waĩ handũ ndĩrarĩ aroigire atĩrĩrĩ, ũrĩ na atari ta arĩa marĩ kuo rĩ, wĩ William Ruto rĩ, you don't need enemies, tondũ harĩ principles cia economics ciũĩkaine wega mũno atĩ when economy yambĩrĩria gũtoga nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ kana kĩrĩa, yambĩrĩria gũthũka, ndũngĩongerera magoti, tondũ kĩrĩa mũndũ ũrakua ndũngĩmũruta thakame. Blood donation nĩ ũrombaga kũrora nĩ ũraruta, tondũ it is the equivalent of the same. So in short, ngwĩciria advice nĩ kwenda nawe definwo wega mũno kĩrĩa-inĩ, dictionary-inĩ, tondũ advice, karĩa kiugo advice akiumĩire, has to do with competence, na competence ĩyo nayo ĩkwo valuation. Mũndũ ũmwe tũradibitaga nake, mũnyui, ndaigua ũhoro ũcio wanditũhĩra mũno, tondũ tũigĩte atĩrĩrĩ, tũigĩte ndũngĩhe Gates Foundation immunities diplomatic, tondũ na America matihetwo. Ĩmwe na maũndũ kĩambĩrĩria kuga rĩu rĩ mũraria atĩa na maratũhe bilioni anga 90, nĩ bilioni tũraria ũhoro wacio kana tũraria ũhoro wa mĩtaratara? You get it? So rĩu bũrũri ũyũ thĩna wauga ona kũrĩa moimĩte, kũrĩa oimĩte ndahetwo immunity. Ndahetwo immunity, na ũcoke gũkũ mũigananie na embassy ya China kana embassy ya Ethiopia kana embassy ya South Africa, atĩ rĩu immunity cia South Africa nĩcio cia foundation ĩno. South Africa nĩ mekũhe reciprocal kĩrĩa treatment, wakorwo nĩweheria visa ciao nao makwehererie visa, ũyũ wamweheria visa agakwehereria ki. Nĩkĩo kuona rĩu nĩ ũkwenda ũkamenyaga ũgĩ harĩa umĩte, the origin ya ũgĩ ũrĩkũ, tondũ mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ tũgĩthomithia kũrĩa university tugaga the only known thing about states nĩ interests. They are interest driven. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa werwo mũthece ng'ombe, ũkoria atĩrĩrĩ, nĩ kĩganda ũrathondekire Kenya, mũrathondekire chemical ĩyo mũgũkĩendia nĩgetha mũkĩrie economy, nĩgetha ng'ombe ciothe ciathecwo rĩ, tũmenye twa raised 1 trillion, ũguo andũ nĩ mekũgĩa na mbeca mĩhuko. Ici rĩ nĩ mahoro mangĩ ũrekĩra, na ndũĩ ũreka ũguo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ, tondũ ũrĩa ũthece nĩ ũndũ wa methane, nĩgetha ĩgake atĩ na ngaci ĩyo ya methane nĩyo ĩraruga mathukuru arĩa mekĩrĩte biogas. Yes, nĩ tiyo ĩraruga mathukuru. Ũrekuga nyame nĩ ciathecwo, methane nĩ yathira. Rĩu tiguo tũragĩtuĩka rĩ methane tigũthurio ĩthuragia nĩ ũndũ wa climate change. Ĩ ũrimũ wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Tigũtoga. Rĩu rĩ Gatuĩka atĩ kana ikaruta ngaci atĩ tena atĩ nĩ methane. ciathithina nĩcio irathũkia rĩera. Rĩu karĩ cigana twĩ nacio? Ethiopia nĩũĩ nĩyo ĩ the largest herd of animals in the among the world countries. Nyamũ iria nyingĩ mũno cia Ethiopia, rĩera rĩrĩa rĩ itheru mũno rĩ Ethiopia, maĩ marĩa matheru mũno me Ethiopia, which is a highland. Rĩu ũratinda So technology ĩno rĩ, tondũ nĩ warehe kaũndũ rĩ, ũndũ ũyũ Bill Gates nĩ ĩkĩte kũndũ kũngĩ? Kenya nĩ guinea pig, na twĩtĩkĩre. We are trials. Na nĩ twĩtĩkĩrĩte guinea pig in many ways. Twambĩrĩirie thirikari ĩno na kũrũa na MO, kĩrĩa GMO. GMO nĩ ũramenya waingĩria GMO gũkũ tũtikahota kũ export makorobia maitũ China, tondũ nao regime yao ndĩgetĩkĩria indo citũ ciĩke atĩa, itonye. Uga nĩ ciũraga njũkĩ. Nĩ of course njũkĩ ona The ciakĩhona rĩ, ecosystem. ndũkahota kuga njũkĩ ĩno nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, tondũ ndũramenya yacenjio nĩ chemical ĩyo ĩrĩkũ na mũthemba ũrĩkũ. Ĩyo tiyo topic ĩrĩa gũtũrehete hau, mũgũtwĩta mũthenya ũngĩ twarie ũhoro wa ĩyo. Tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ kĩhumo kĩa advice, no nginya tũgakĩrora. Ũrauga ndundu, tondũ nĩ nyonaga mũno andũ arĩa marĩ thirikari makĩgweta mũno ũhoro wa mũthuri wĩtagwo Mwai wa Kĩbakĩ. Yes. Nĩ mamũgwetaga mũno. Yes. Ndundu ya informagwo nĩ kĩ? No nginya mũngĩcu knowledge ĩrĩa ĩrathana rĩ, no nginya ĩkorwo ĩgĩcungwo mũno, na nĩyo ĩkoragwo at the core of nationalism. Nationalism is about protecting your national interest. Na ku protect your national interest, the ultimate nĩ information. Na nĩkĩo kuga ũkuona NIS ndũngĩaria ũhoro wayo in public because it's the core of government. It's the core. Prof. Tondũ nĩ wa information. Prof, njuge kaũndũ kamwe nĩguo rĩrĩ. Na ndigakĩoneka Na we warĩ advisor tarĩ kumagaria prof. Na we warĩ advisor wa treasury. Nona nĩ wathiĩ. Ithuĩ tũgĩte treasury. Tũkinyaga handũ akangũtha neyo ĩ. No, no, were you were you nominated? If I was to advise the president today, yes, Prof nĩauga maũndũ maigana ũna atĩ bũrũri ũyũ umĩte COVID-inĩ, ũgoka drought, ũgoka maĩ marĩa mararĩ kuo ma mũiyũro, kwĩna ithurano, those are many, nĩ ngundi nyingĩ mũno bũrũri Onongerera ũhũrĩtwo. Recession. Na Yarĩ. recession. Na nĩ transition tondũ nĩ thirikari yoka njerũ na maũndũ maingĩ mũno na gĩthomo gĩkĩ ũrona tũracenjia everyday. Bũrũri ũyũ, direction ĩrĩa yathire ya tax regime ĩrĩa yokire rĩ, it was not advisable. It was not. Na tondũ ideally issue yarĩ ya kũ reduce debt burden. Debt burden ndĩreducagwo na njĩra ĩyo. Sometimes ona nĩ reducagi magoti nĩguo investors moke. Investors moka rĩ, megwĩka maũndũ bũrũri ũtuĩke nĩ watuĩka span. Nĩ ũririkana nyamũ yetagwo stimulus program yarĩ na President Uhuru, kinya kũndũ twaneanaga mbeca igake mathukuru igeke atĩa. Basically nĩ thirikari Arĩ ĩra Minister wa spend. Finance hĩndĩ ĩyo. Ĩĩ, nĩ thirikari ĩra spend nĩguo kuoneke kĩũndũ. The first thing that we should have happened nĩ kwĩyũria ũhoro ũcio wa magoti. Stimulus. Number two, he nyamũ ĩtagwo collateralized debt obligation, ya yugaga woe mathirĩ marĩa mothe mwĩnamo 600 billion ũmatue bond through CMA, Capital Markets Authority, na nĩma-advisire matue bond mwenderie investors na interest 15 years. Nĩtũgũkorwo twĩbangĩte ũngĩrĩha andũ arĩa othe twĩnao thirĩ, pending bills Kenya, marĩhwo thĩ. Na ũtige kwĩra gavana e girlfriend yake na mũratawe na mũrata wa boyfriend yake na kĩ na girlfriend yake na kĩ atĩ nĩo marakwĩra nũ ũkũrĩha na nũ ũtekũrĩha na wĩra nĩ warutirwo, and that matter is not under any kĩrĩa review Investigation. kana investigation kana cira. No uga ndũkũrĩha ũyũ tondũ nĩũrenda kũrehe mũndũ wa contractor arute wĩra rĩu ũrĩhe ũyũ tondũ nĩwe nĩ wa mũgongo, ti wa nĩ wa nda ti wa mũgongo. So ngauga atĩrĩrĩ, governor atige gũtuĩka nĩwe in charge wa kũ decide who should be paid, who should not be paid. Pending bills cirĩhwo ciothe tiga iria cina cira igoti-inĩ kana tribunal. 600 billion, my friend, ingĩrĩhwo wamba woe magoti ma mbeca icio, wacoka wahe confidence ya andũ arĩa marutaga mawĩra macio to the extent that megũkũrutĩra wĩra mĩaka ĩngĩ 2 kana 3 tondũ nĩmona nĩ wĩkaga atĩa. Na nĩ mbia ti mbia nyingĩ na ndĩrakwĩra investor ũcio mũndũ ũcio contractor nĩwe ũkũgũraga kari hau Mike ageka na hau ũguo ũkaigua Kenya ng'ima rĩ, tondũ nĩ kinya county ĩtaĩtwo the same way we tie infrastructure bonds. Ũgũkora all we need for the president is to be advised properly atĩ bũrũri gũkũra na gũspan na kũreduce nyamũ ĩyo ũrenda debt burden nĩguo ĩharũrũke yũke harĩa ũrenda rĩ, to mũhaka magoti mongererwo. But look at county governments. County governments gũtirĩ kĩndũ. Ta thiĩ Kiambu thaa ici, and I'm challenging you, andũ nĩ kũrĩa mararĩra tondũ kĩrĩa mararĩhaga warĩha license ĩno rĩ, na morie rĩu thaa ici nĩ megũkwĩra nĩ yongereirwo tondũ finance bill ya 2024 rĩ, tũkĩnegena nĩ ya national government, tũtiarorire rĩkũ ĩno ya ici cia ma counties mongereire magoti ũrĩa ũtarĩ wona. People are crying na ũmenye ũkamĩona thutha-inĩ ũgĩthiĩ kũrĩha kĩrĩa ũkerwo nĩkĩ kũrethiĩ kũrathiĩ atĩa gwitũ. Mike, si ũrekĩra maĩ mothe marĩa ũrogotaga ma mbura maku marĩa ũgũraga ma county marĩa ũgũraga wa kambuni ya maĩ magekĩrwo atĩ mita ĩmwe atĩ nĩguo magera hau rĩ magachanjwo at 115 per unit, 75% ĩgatuĩka nĩ yaciwa. Ũrakora mũndũ ũrarutaga na exhauster na ciringi 8,000 mĩeri 3 aruta siwa ararĩha 25,000 mweri. Hanesaka. So how do we, how, what are we saying about these things? Niguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marekwo nĩ ũndũ wa gũtwara andũ to their level of incompetence twĩ ta raia rĩ nĩ maritũ. Maiki, ũngĩtĩkĩra no tũhutie ũhoro wa kĩrĩa wanjĩkĩra very humbly tondũ he mũndũ woria kĩũria. But in fact kĩũria kĩu kĩũrĩtio maita matatũ. Kĩũria kĩu nĩ kĩũrĩtio kĩa revenue share na twĩre andũ aitũ wanjĩtĩkĩria atĩ mbeca iria ciothe cirogotagwo rĩ cithiaga thirikari ici, na nĩkĩo tũranegena nĩ andũ kũrekereria county government. Gĩcunjĩ kĩmwe gĩgathiĩ gwĩ county government 47 ikagayana, kĩrĩa kĩngĩ gĩgatigwo national government ĩkaruta mawĩra ma national government. Ũhoro wa security nĩ wa national government, foreign affairs nĩ national government, thibitarĩ ici national referral Kenyatta na Kenyatta University, thibitarĩ icio nĩ cia national government, icio ingĩ ciothe nĩ cia county. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩkaheo county government ikagayana. Nĩ wega tũkĩanjie maũndũ mbarangi. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩheagwo county government igane rĩ, na nĩ kĩa kũruta wĩra rĩ, nĩkĩo gĩkĩ kĩgayagwo through formula ĩno ya under article 217 yugaga no mũhaka Senate ĩhĩtũkie mbeca ici ikoragwo na base, na mũtaratara ũrĩkũ ĩtagwo basis. Na nĩ tũkoretwo na basis cia hau kabere, na basis yagwo nĩ gũthiĩ na mĩaka 5, nĩ tũrĩũka tondũ he ingĩ ciagĩthiaga na mĩaka mĩnini na nini tũkĩambĩrĩria, na nĩ ciagĩtĩkĩrĩtio nĩ watho. Koguo basis ĩrĩa ĩkũheanwo rĩu ĩgũtũigana na ithuĩ mĩaka ĩno 5, na ĩno ũtiganu hanini, atĩ mbeca ici mwaneo rĩ ikũgayanwo atĩa nĩ counties. Ũgakora formula ĩrĩa ĩrarĩ ho tũgĩthimĩte formula rĩ nĩ atĩ equal share, equal share mũgatuĩka mũkũgayana ta 20%, atĩ 20% ya mbeca icio rĩ o county ĩkũheo the same amount, nĩguo andũ manyitane atĩa tũrauga. Ici ingĩ rĩ, akorwo nĩ population rĩ, kũringana na population yanyu ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ population census ya 2019, 18% igagĩthiĩ ũguo ikĩheanĩtwo health, agriculture, urban poverty index. Poverty index nayo nĩ ĩkĩheanagwo kũringana na mũtaratara ũrĩa tũgĩroraga wa poverty. Koguo kũrĩa kwĩna thĩna nĩ gũkuoya tũbeca tũingaingĩ. No rĩu ĩrĩa ĩrokire nayo yarĩ na ĩno yaraithirwo at kũrũĩtwo mũno. Nĩ ũririkanaga kinya ũndũ ũtarĩ wonekana, Senator Malala wa Kakamega na Senator ũrĩa warĩ gũkũ Nairobi, ũrĩa Sakaja, makinyire handũ makiuga matikwenda mbeca nyingĩ tondũ thirikari ya Jubilee na andũ arĩa masupportagi mendaga mbeca ciria cigũka cikorwo ci based on population to a large extent, nĩguo kaunti iria cina andũ aingĩ rĩ nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mbeca nyingĩ, tondũ nokuo andũ aingĩ marwarĩte, nokuo mũrabatara services cia mĩthemba mĩingĩ ciĩ nyingĩ. So that was a drive. No acio nĩ ũndũ wa interest itarĩ cia understandĩka kinya ũmũthĩ rĩ, makiuga ĩhĩ tũgĩe na nyamũ andũ othe etagwo win-win. And we ultimately had a balanced discussed formula kana basis ĩrĩa ĩyo tũraria ũhoro wayo, no ndĩatũbĩthire kinya land size. Nĩ andũ a North Eastern maigaga mũgũnda kũringana na ũrĩa kũigana rĩ, tũrore na ũguo, tondũ nĩ aramenya we gwake nĩ kilomita magana maigana ũna ũtekuona mũndũ. No no ũguo rĩu tũrakĩũria kana mbeca irakĩheo ũũ. Rĩu this basis, na ũririkane basis ĩno ndĩhĩtũkĩte, koguo andũ matigatue ĩno nĩ gospel truth, no mũhaka ĩrĩthiĩ Senate. Senate ĩno ĩkahĩtũkia. Mara propose population rĩ, na ti horu haha rĩ, gĩcunjĩ kĩa 42 kĩa mbeca iria ikũneo county iheanwo based on population. Ũingĩ wa andũ. Ũingĩ wa andũ. Ũingĩ wa andũ. The second one nĩ equal share, atĩ 22% gĩcunjĩ kĩa 22 kwa igana kĩgayanwo equally andũ othe. Arabu gũkorwo na geographical size ĩyo rĩu andũ arĩa matetagio nĩyo 9%. Nyamũ ĩtagwo poverty index ĩkorwo ĩ 14%. He nyamũ ĩngĩ haha ĩtaratũbĩba ĩretwo per capita income distance. Per capita income distance nĩ kuga o county o county he services iria ĩkoragwo nacio na indo iria yendagia gross ciothe nĩ itabulĩtagwo tarĩ mbeca. Ĩyo nĩyo gross domestic product ya county. No uge ta rĩu Kiambu kwĩna services ciheanirwo, kwĩna indo ciendirio, kwĩna licenses ciĩ toto ĩyo yothe rĩ nĩyo rĩu gross domestic product itũ ya county. Rĩu county ciothe mĩaka 3 rĩ ikaheo average yayo. Average ĩyo rĩ distance kuma kũrĩ ĩrĩa ĩna nene biũ rĩ, ĩrĩa ĩkoragwo na per capita GDP, gross domestic product, na nĩ tũrĩũka haha twarie ndeto ĩno twĩkinyithie, tũkinyĩire nĩ Nairobi for obvious reasons. Atĩ indo iria irathondeka rĩ, na wagayania na andũ arĩa mekuo rĩ, Nairobi nĩyo ĩkuoneka ĩna kĩ, ĩna kĩũndũ kĩnene gũkĩra kaunti iria ingĩ. Rĩu Nairobi nĩyo ĩtaragwo, ũgatarwo atĩrĩrĩ, Isiolo rĩ ũngĩcompare na ĩno rĩ, yayo ĩhana atĩa? Ĩyo rĩu nĩyo ĩretwo distance. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩaheanagwo 13 rĩ, gĩkũgaywo kũringana na percentage yanyu ya distance kuma kũrĩ ũcio wĩ namba 1. Koguo kuma Nairobi, kuma Nairobi hinya wao rĩ, na ti distance ya gũthiĩ na magũrũ ti kilomita, nĩ ũritũ wa kĩrĩa mũra produce as a country. So 13% ĩkũgaywo kũringana na ũritũ wanyu kuma he Nairobi ĩrĩa ĩ igũrũ. Nayo Nairobi tondũ ĩgĩtigwo ĩ wika rĩ, ĩgatarĩrwo yao na ya namba 2. Namba 2 nĩ Mombatha. Koguo nayo Nairobi ĩkũheo kanyamũ kao based on namba 2 Mombatha. So rĩu ka 13% gagagĩũkĩra handũ harĩkũ? What we are saying is nĩ tũkwenda maseneta mwanjie kũmeta maitũ kũndũ kũrĩkũ, tondũ this is the biggest issue in as far as I'm concerned. Ũhoro ũkonainie maũndũ ma andũ arĩa tũraria ruga ĩno, tũtũrĩte tũhinyĩrĩirio nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Ta rĩu niĩ ĩno ya kĩrĩa ingiuga nĩ ndĩrona ĩ njũru, ndĩrona ĩ njũru, but no rĩu mwathiĩ kũrĩa andũ maikaraga ta rĩu nona ithuĩ tũikarĩte haha, o megwĩtana Mathiĩ na professionals ao mete maseneta acio na National Assembly, tondũ finally bill ĩno no ĩrĩthiĩ na consensus, nĩ no ĩthiĩ National Assembly nĩguo ĩhĩtũkio nĩ othe, no Senate nĩ ĩkorwo na hinya mũnene mũno. Koguo rĩ, nĩ mekwenda onao andũ aitũ manjie gwĩtwo kũndũ ta gũkũ, na manjie gwĩtana, manjie gũtwarana, kũrania ciũria, magĩthiĩ kũrĩa mahote kũmobilize, tondũ tino ti ya Mount Kenya region, ĩno nĩ ya kũrĩa andũ marĩ aingĩ, kinya Kakamega icio na na kũrĩa services nĩ kũngĩ. And I cia think this is a very big story tukwenda tuikare thĩ, tondũ menye rĩu ta rĩu Kiambu gũtirĩ, there is something I need to say, gũtirĩ county ĩratembia. So let the, hena protection atĩ gũtirĩ county ĩgwĩka atĩa, na protection ĩgwĩkaga nĩ kuongererwo kanyamũ karĩa karoka nĩguo county ciothe kũringana na recommendation ya commission ya revenue. No rĩu yathiĩ Senate, tũtiũ ũrĩa gũgeka atĩa, tondũ no mũhaka consult Senate, consult rather Senate nĩyo ĩkũruta wĩra, no ĩkĩruta wĩra no mage consult revenue commission, na nĩguo yakĩheana consult information yayo, consult minister no consult council of governors na honge iria ingĩ. We nĩ ũrathiĩ Senate, rĩciria rĩaku? Rĩciria rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Senate rĩ, nĩ yagĩrĩirwo kũrangĩra population, tondũ kilomita ya barabara na mũndũ nĩ mantra yarĩ "one man, one vote, one shilling". Rĩu tũraria ũhoro wa andũ, tondũ development na maũndũ mothe megiĩ services makoragwo people centered. Nĩkĩo twaragia ũhoro wa civil engineering. Civil means people, wanyita? Rĩu ũguo rĩu andũ acio marehire ũhoro ũcio wa 1 kilometer one kĩrĩa rĩ, ĩyo nĩ mischief, serious mischief, tondũ kilomita ndĩngĩcavwo tondũ ti mũndũ. Wari ũhoro wa services. It's about services na maũndũ mothe megiĩ human society are human centered. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria kuga twambĩrĩrie kũrora mazingira, tũrore nyamũ iria twĩ nacio ĩ ũguo, tondũ nacio nĩ iratũnyitĩrĩra na kaũndũ. Rĩu tũkarora maũndũ marĩkũ, no gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ ũtungate kilomita no nga wĩna ngoma. Seriously, ndũngĩkorwo ũgĩtungata kilomita. No ang'ũrĩka. No rĩu rĩ, ũngĩtungata kilomita atĩa? So I know nĩ mũrutwo wakwa arehire ũhoro ũcio, ndikũmũgweta rĩtwa haha, wa kuma na mwena ũcio, mũrutwo wakwa ndathomithagia Moi University, nĩ wokire ũhoro wa kilomita. Kilomita, it's not a bad argument, no tũngĩroiga atĩrĩrĩ, wĩna historical marginalization argument na nĩ twamĩtĩkire care of through equalization fund, tiguo, which is 0.05% ya revenue ĩkaheo andũ arĩa marĩ na historical marginalization kana kũhinyĩrĩrio na njĩra ĩyo. No ti ithuĩ nĩ mũkoroni, tondũ mũkoroni ndarĩ na bata na kũndũ kũrĩkũ kũu, arĩ na bata na kũrĩa ekũ extract, tondũ history ya colonialism nĩ ya extraction. Rĩu koguo ndũrĩ kĩndũ gĩekire atĩa ũngĩa extraction na njĩra nguhĩ. Ona tũkiugaga ũhoro wa budget, nĩgetha tũtigakoragwo na meciria mamwe ma gũtũra matũcoketie na thutha, nĩ tũkwenda tũkĩgĩa na debate ĩno ya revenue sharing ĩno rĩ, we revisit our concepts na concept iria iratũcokia na thutha ta bũrũri rĩ, tũcihũre, tondũ ũngĩnjĩra atĩ ũratungatĩra kilomita, ndũgĩthiĩ kuo ũkamĩtungatĩre. Yakorwo nao Ũtungatĩre arĩa andũ. arĩa nao agĩkorwo nao mahetwo igĩrĩrĩki ũcio matirĩ na capacity ya gwĩka atĩa? Ya kwarĩrĩria ũguo ũrauga. Ya kwarĩrĩria kata kĩrĩkĩo twĩ gũkũ bũrũri. Bata wa bũrũri, bũrũri ũkuaga mũndũ wothe ũrehota na ũtarehota, gũtirĩ ũtigagwo na thutha. It is like a military. Thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo, my brother professor rĩ, nĩ atĩ gerrymandering ĩrĩa yekirwo tũgĩthondeka constituencies kana kũheo constituency itarĩ ra deserve, kũndũ andũ maracagũra andũ na 5,000 gũtuĩka mũmbunge. We have a similar problem na counties, to the extent that ũrakora senator aingĩ rĩ, aingĩ rĩ, nĩ arĩa nyamũ cio itarakinyia gĩthimi kĩrĩkũ, na nĩkĩo mena problem. Rĩu ũrakora gwathio kũrĩa, tondũ nyamũ ĩrĩvũtĩrwo nĩ Senate na National Assembly, mũtirĩ na numbers no mwende gũthiũ. Na no tuge number two, president ũrĩa ũgũka kũdeal na ndeto ĩno rĩ, nĩ aramenya atĩrĩrĩ, gũtuĩka president na ndũgathiĩ runoff, nĩ ũrabatara ũgĩe na gĩcunjĩ kĩa 50 gĩa kura iria ciaikio ciothe na kura ĩngĩ ĩmwe. That is number one. Number two, nĩ ũrabatara gĩcunjĩ kĩa 25 gĩa kura iria ciahũrwo kaunti itanyihire kaunti 24, yeah? 25% in a minimum of 24 counties of the votes cast. Rĩu we nĩ ũgũthiĩ kũhĩtania na county atĩ uge maimwo mbia? Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, we need to have a conversation so that even our communication as a region Ndigoke tarĩ gũcindana tũracindana na andũ arĩa angĩ. It is not at they are losing because they are winning. All of us are winning. Tondũ rĩrĩ, tarĩu mũndũ angĩrwarĩra Eastleigh kana kũrĩa kũngĩ rĩ, na kwanyu nĩ Isiolo rĩ, ũgũgĩkorwo ũgĩthiĩ Kiambu thibitarĩ kana Thika kana kũrĩa kũngĩ, na mbeca ici rĩ nĩ cia gũthondeka thibitarĩ ya county level 3 kana level 4 kana level 5. So we need to have a conversation with our senators so that even when they are going out there matigatuĩke ati it's a win or loss for some. Tondũ thĩna ũrĩa ũkaga nĩ debate citũ rĩ ciũkaga us versus them. Absolutely, which is wrong. Versus, which is wrong. Tondũ ta rĩu woka Kiambu rĩ, Kiambu ĩtakĩrĩ ya Mũgĩkũyũ arĩ wika. Exactly. Ũthiĩ Thika, ũthiĩ Kawangware, ũgũkora andũ othe a Kenya marĩ handũ harĩkũ. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa MP wa Kiambu kana gavana wa Kiambu kana senator wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa egũthiĩ kũrĩa ndararĩrĩria Gĩkũyũ per se, ararĩrĩria Kenya. Let it come out that way. Yes. That's the point. No ithuĩ na ithuĩ rĩ nĩ twendaga mũno kũgĩa na nyamũ ciĩtagwo grievance politics. Rĩu ithuĩ wambĩrĩria kuga Malindi, I mean Lamu ĩraheo kĩna, ũkariganĩrwo Lamu West nĩ ya Mũgĩkũyũ. Ona ya Mũjaruo ndũyũ no Kenya. Yes. Ona no ĩkorwo investite kũu. Yes, yes. Ona ũngĩenda gũthiĩ self interest rĩ, ndũkĩrore atĩrĩrĩ Lamu nĩ ya Mũgĩkũyũ. In fact thĩna ũrĩa wĩho nĩ andũ a kũu kuga ithuĩ tũkwenda gũthurwo haha tondũ tũngĩrekererio free democracy Mũgĩkũyũ nĩ wa Lamu. Tiguo kũrĩa kũngĩ. Twerekere gũtiha. Hena mũndũ oiga atĩrĩrĩ Sunday Nation nĩ wandĩkaga indwandĩkaga nĩ wandĩkĩte rũgano rwa itungati. Yes. Nĩ tũkĩ raugaga nĩ ndũ icio ũragweta. Tuigaga atĩrĩrĩ ithuĩ njema ici njuge nĩ twaingĩra Nyanza moment, ũngĩrega kwĩrora nĩ tũkũingĩra Nyanza moment, tondũ rĩu ũmũthĩ warora 70 to 80% ya opinion ya Mount Kenya is with the Itungati movement. Itungati ti movement ĩno ya Gachagua. Itungati na Itungati movement nĩyo hea ya Hasra movement. Hasra movement gũtirĩ Mount Kenya. Tukahenio nĩ mũndũ. There is no Hasra. Wenda kuga UDA gũtirĩ? No gũtirĩ Hasra movement tondũ UDA ndũ yarĩ nĩ kĩama kĩa Hasras. Rĩu ũmũthĩ nĩ Itungati, no Itungati itirĩ na kĩ? Itirĩ na kĩama. Nĩkĩo tũrahope nĩ makũgĩa. Rĩu rĩ na ithuĩ hĩndĩ ya wĩyathi rĩ, nĩ njũĩ njega mau mau rĩ yarĩ maũndũ yehatithĩtie ũhoro wĩgiĩ wĩyathi na ithaka. So itungati ici cihatithĩtie hau nĩho tũrauga tondũ no ũkorwo ndakũrora ngoro ndĩrona torĩ gĩtungati. Reke tuge atĩrĩrĩ, ndũngĩkorwo wĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ mama ũrĩa maciarĩtwo na maitũ rĩ etagwo Ihura. Rĩtwa rĩake rĩu nĩ rĩtwa rĩa mbara, Nom Dugag. Rĩtwa rĩake rĩa gũciarwo etagwo Kareri wa Kagwanja. Wanyita? Rĩu rĩ ndũngĩkorwo thakame ĩyo ũtakĩrĩ nayo na ndũngĩrira, na tondũ ti kuga atĩ nĩ thayũ mũno tuonete, tondũ mathĩna marĩa tumĩte no ũkone nĩ mũndũ wa nyũmba wa mbere gũtwarithia gakari tondũ Mau Mau was not a walk in the park. It was not our walk in the park. Tũtige gũtongorio tũitegĩtarĩ nĩ maũndũ mega mũno tuonire. This not. It's not. So na njĩra nguhĩ tuge atĩrĩrĩ, Mount Kenya nĩ tũkwendwo twĩrore mũno tũtigekore harĩa Nyanza mararĩ. Democracy itũ tũ protect nĩgetha mũnyui enda kũrũgama Kiambu na kĩama kĩrĩa kĩenda kũrũgama nakĩo arũgame na nakĩo, na ndũgathurwo tondũ wa gĩtungati, ũthurwo tondũ wĩna ũtungati. Absolutely. Haya, ndagĩka citũ nĩ ciathira. No njuge niĩ mwagĩithio nĩ mũturi wa nduthi. Ngwĩciria nĩ ũmwe mũturi wa nduthi nĩ mũrata wakwa. Atũire kũ mũturi? Tungatĩri mũturi wa nduthi nĩ arũgamaga kũrĩa Kiambu. Ekũnyita mũthenya ũmwe. Agakũrutithia wĩra mũru. Akandutithia wĩra mũru no noke. Tũkũmwĩta handũ tũmũ. Nokĩte ithuothe mothe nĩ maitũ. Maitũ. Nona taga cemania na kĩrĩa? No ate muoyo. Rĩu ndakũria maheni nĩ moru tondũ ũngĩhenania nĩ ũkwaga muoyo. Niĩ maũndũ macio ndathomithagio nĩ mangenagia mũno na nĩkĩo ndegagĩra hau. Nĩngũmũgeithia. Kĩndũ kĩa bata nĩ kwĩrira. Mũndũ ndatũra akĩrũga thuku. Ndatũraga o harĩa. Rũga thuku onake ndona haha. Arauga ndũkinyagia ngeithi ciake. Ndakinyia ngeithi cia kĩrũga thuku mheshimiwa. Ona niĩ nĩ angeithagia kana ũkaũga na nĩ agũraga tũthuti mũno. Ngwĩciria kana ndĩrĩ kĩrũgama MC oro rĩmwe horie thimũ. Aya, nĩtũrĩkĩrie hau. Tuma na Charles Munyui. It's a pleasure, my brother. Na ningĩ Professor Peter Kagwanja twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka nĩ Tha University. Absolutely. Tuma na mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo kĩa mwathani maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 15 mũgwanja rauga no rĩrĩ gĩai na hinya na mwĩyũmĩrĩrie nĩ gũkorwo nĩ mũkaheo mũcara wa wĩra Ũrĩa marutaga Njenga, ngũrikomendera andũ arĩa marĩ in power na andũ arĩa marakĩenda itĩ. Ũngĩtonya thĩinĩ wa Netflix harĩ The House of Cards. Yes, House of Cards. House of Cards, Njenga, ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo Designated Survivor. Watho wona ngarĩ anga nĩ ũkũnyita nĩ atĩa thĩ ĩno ĩthiaga. Asante. Tukinyirie hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 kũrĩ inyuĩ atongoria aitũ. Rĩmwe nĩ tũrĩ mũtigaga na kiugo, na kiugo nĩ atĩ nĩ kwarĩ na mũthuri ũmwe na gacĩra-inĩ agĩthiĩ, hakiuma ihĩĩ, na ihĩĩ nĩũĩ nĩ ihĩĩ hĩndĩ ciothe, ona kwĩragwo itithiaga kĩ, na hakiumĩrire ihĩĩ na cikĩra mũthuri ũcio, "Ambata kĩhara gĩkĩ." Ĩ ndwambate kĩhara gĩkĩ. Mũthuri ũcio akĩrakara mũno, agĩtana igũrũ, nacio nduba ikiuma o kũrĩa ciaumire. No mũthuri ũcio wĩigĩrĩrĩki wake ndwarĩ wa gwĩta nduba, warĩ wa kũika ciana icio thĩ aciĩre ũguo tiguo gũthiaga. Atongoria aitũ, tũtikae gwĩtĩra ciana citũ nduba. Ciana twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikaria thĩ twarĩrie. Mũtindie thayũ, mũngĩrora mũgũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Amen.